ceceni ya Inooro TV. Tariki ni 12 mweri wa kana tugocokire ngatho cia mwanya ota mutugo ni kunyitana na ithuĩ muthenya uyu wa keri thiini wa tabarĩra ya uge waku igukinyagira kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Jumaa kana muthenya wa gatano no muthenya wa keri tuko tukirongoreria horo wigie biashara maria mothe mahutanetie na biashara kuma wendia uguri uri wa indo guku bururi-ini nja ya bururi uri mbeca iracenjania moko guku thiini wa bururi wa Kenya no muthi turathurima sector ya taxi guku thiini wa bururi wa Kenya kari cieho kana gicunjĩ gĩa taxi koragwo ikihuthira app kana application gukura gikuwa thi na ni hari iria ciariho haria kabere irio ku nginya muthenya wa muthi turore thogori iyo ikaire atia ne moritu mariku mahutĩtie thogori ino na ni mawega mariku maumanite na biashara ino makĩria ũguo ningĩririkana harĩ gĩikaro kĩrathi na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay gĩa gũthũrima ũrĩa mũrutĩre wĩra wa thirikari cia kaunti ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuma mwaka wa 2013 rĩrĩa cianjirie kũruta wĩra Kate Muthoni nĩ ahandĩte kaunti-inĩ ĩyo tũko tũkĩnyitanĩra nake thĩinĩ wa uge waku nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa mĩario ĩrathiĩ na mbere na ĩratambarũka rĩrĩ gĩikaro kĩu gĩtanya gũkorwo gĩkĩanjĩrĩria kuma mũthenya wa rũciũ gĩtagwo mũriki wa mũcoki mũthenya niĩ ndĩ mwaro no nitugukorwo na boi wa macharia kiumia giukite no mbere ya twanjĩrĩirie ota mutugo twanjĩrĩirie na mohoro maria tũrĩ namo. Tukianjĩrĩria mohoro na njĩra nguhĩ tucoka tuingĩre thĩinĩ wa ndereti tu President William Ruto ni acamanĩtie na utongoria wa gĩcigo gĩa California kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na kĩrĩa nĩkĩo gĩtongoretie hoka nĩ itarũ iria ndongu mũno bũrũri-inĩ ũcio mamwe ma marĩa marĩrĩirie nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda kana ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu ũhoro wĩgiĩ ũigithia kũrĩa na ũrĩa Kenya ĩgĩkorwo kĩgacĩrithia rũhonge rwa ũkui kũhĩtũkĩra ngari iria itarathũkia rĩera na njĩra ya kũruta ndogo njũru. How are you? Great. Hello, good people. Okay, thank you very much, ladies and gentlemen. Welcome to this Spiro. Yes. Okay, good. Exactly. So in addition to being that group, we also agreed that Kenya is also the tech hub. Kenya, as you know, sir, remains central to our U.S.-Africa policy. When we do something in Africa, we do it in Kenya first. And there's a reason for that. It's because of our shared interests and alignment on governance, on rule of law, and democracy. I think this delegation represents the breadth and depth of the people-to-people partnership as well as the subnational partnership. I was actually just in your hometown in Eldoret on Friday and had a fantastic conversation with His Excellency the Governor about his recent trip to Minneapolis, St. Paul, and what they see going forward, you know, exciting opportunities with their sister city partnership. So the embassy will always stand ready to support states and cities, etc., who come to visit us because our interest is really shared prosperity for Kenyans and Americans alike. We appreciate that you have chosen Kenya as part of your, footprint around our continent. And I promise you on behalf of these good people here, colleagues from Kenya, that we are ready, we are willing, we are available to partner and to see what we can do together in a mutually beneficial engagement between our two countries. Kongena ku minister munene uria noe minister wa maundu ma nanja Musalia Mudavadi ni anyũrĩtie mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa erega kuga atĩ nĩ ũkorwo akĩgayana na bũrũri wa Amerika thiri cia ũnyitanĩri wa thirikari ya bũrũri wa Kenya na ikundi cia ũtoi akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Funyula thĩinĩ wa kaunti ya Busia. Mudavadi augĩte Gachagua ti mwendi bũrũri kuona athiĩte na gũcajia ya Kenya na utongoria wa President Ruto kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Mudavadi augĩte gũtirĩ hĩndĩ thirikari ya Kenya
ĩngĩnyitanĩra na ikundi cia ũtoi, akiuga thirikari ya Kenya ndĩrĩ yanyitanĩra kana yeheria mũrũgamo wayo wa kũng'ethanĩra na ikundi cia ũtoi. Gachagua ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na ũira mũiganu wa kũgiritania atongoria thirikari-inĩ na ikundi njĩkĩrĩre mũkana cia ũtoi kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. In the past, education, as the colonialists brought, was prepared for those to be employed. All of us of my age, and even more less, we went to school so that we can be employed. It is no longer the case. The situation has changed. If we want to develop our country, we must be thinking in terms of self-employment. To have self-employment, you need to be well conversed with technology. Unakuwa kiongozi wa taifa na unaenda na wewe ndio unakashifu taifa lako kwa njia ambayo defeats all reason and all logics kwa taifa la ng'ambo huko, to the extent that ukiongea, we don't know whether you are speaking as a security officer for the American government ama you are talking as a Kenyan. Kenya is a sovereign state. Kenya ni taifa ambalo tulipata huru zaidi ya miaka 60 iliyopita. Kũgena kuo arutani rungu rwa KUPPET nĩ maratetia commission ya kwandĩka arutani nĩyo TSC nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũhũthĩrĩria mwerekera wa kwambatĩria ngathĩ arutani thutha wa gũkorwo magĩikara ngathĩ-inĩ imwe kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Marenda TSC ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩra ũrĩa honge ingĩ, kwa mũhiano rũhonge rwa ũtungata wa maabitha a borithi rũrĩa rũtegucagia harĩ kwambatĩria ngathĩ maabitha a ikĩro itiganĩte a borithi. Mwandĩki mũnene wa KUPPET Akello Mizori augĩte makinya marĩa rũhonge rwa ũtungata wa borithi rũkinyũkĩtie rũracora mbica ngũrani harĩ ũhoro wĩgiĩ kwandĩka arutani ũkĩringithania na commission ya TSC. Police Service Commission for its decision to promote all police officers who have stagnated in one job group for more than 10 years. Under the policy, which has been approved by the Cabinet Secretary for Interior, Honorable Kipchumba Murkomen, the National Police Service Commission will promote the officers without declaration of vacancies or interview. When a government singles out a sector of employment and rewards them with summary promotions, it is curious. It is good that they have promoted the police who have stagnated for 10 years. But what about teachers? Ũgena kuo kamĩtĩ ya thayũ kuma Kenya na bũrũri wa Ethiopia nĩ ciendekithĩtie kũgĩa na timu ya hamwe ya gũtabania birigiceni mũhaka-inĩ wa mabũrũri maya merĩ nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko cia wĩki-naĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. Nĩ ikinya rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩnina ciĩko cia mĩitũ gũkorwo gĩkĩrania kuma mĩena yerĩ na gũtwarithia ngucanio iria ikoretwo kuo gatagatĩ ga ikundi cia aregani kuma Ethiopia na aici a mahiũ kuma rũgongo rwa bũrũri wa Kenya. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio gĩikaro-inĩ kĩa mĩario ya atongoria a ndũrĩrĩ na thirikari kuma Kenya na nginya Ethiopia kĩrĩa gĩtabanĩirio mwena wa Dukana. Been moving around and creating inconvenience and making problems along the border. That's why Ethiopian government believes in the community also. So the border has been closed for almost 2 years now. Peace is the engine of development. Without peace,
communities, especially along these cross-border regions, cannot really develop. Tumekaa pamoja kuongea juu ya amani na kuleta hizi jamii zote pamoja waelewane, na ili kusiwe na uhasama kati yao wakati wanalisha mali yao ama wakati wanafanya biashara pamoja, wawe na uhusiano mwema. So yetu ni kusema kwamba hatutaki wale ambao ni majangili huwa wanakuja hapa katikati yetu na wanaleta uhasama ambao inaleta wengine vifo na pia watu kudhaniana mabaya. So tumesema vita dhidi ya jangili itaendelea na ili tuweze kuwaondoa katikati ya mpaka wetu. Magana madu ni meyumiritie mahenya-ine ma Camp Ndunda Half Marathon maria matafanitio kore kaunti-ine ya Embu mworoto-ine wa kumenyerera maria maturigiceirie. Mwaka uyu mahenya maya marari ma mwanya kuria aria maranyitire itemi marari na mweke wa gutengera na to uwo wiki ne nginya kwigangara oro hamwe na kugaciriria maria maturigiceirie na njira ya kuhanda miti. Kafura Wachege ni aratariria. 3, 2, 1, go! Mahenya ma Camp Ndunda Falls Marathon maria moikaine ta Mudathon mwaka uyu marari ma mwanya muno makiria kuria anyitite mi amahenya maya marakianirie ndoro na oho kuhanda miti 1,000 mutito-ine wa Njukiri makiririkania ati ukuru ni muoyo ti miaka. Mutafanya wa mahenya maya Superior wa Ngui augete mahenya maya ni megucokia riri wa maria maturigiceirie. We just want people to do the run but inside the forest. It's not a must like kukue healthy but you're doing a lot like kama ile ya kukunywa madawa and everything. But you see for this one it's all about bado kukua healthy but still bado ina promote sustainable tourism. For every year tunafanyanga 1,000 trees. That is not specifically for the marathon peke yake but for every year we try and do 1,000 trees kwa the camp. Muikaririgete wa kiama gia guthaitira mutitu wa Njukiri Jeremiah Njiro augete mubango uyu no uguthie na mbere na gutafanio niguo kuhanda miti ya kugacirithia makiria ma eka 50 cia mutitu ucio. For the last 4 years tumeweza kurehabilitate almost 50 hectares ambazo ni area ambazo hazikuwa na miti mingi na sana miti ambayo ni ya indigenous, ile ya zamani. Ile tunaitanga miti ya sio ya kizungu, ni ile miti ya indigenous ama ya zamani. Miti ambayo inavuta mvua na inaweza kufanya msitu yetu kuwa bora. Kwa sababu ukipanda miti ile ya zamani, mvua inakuwa mingi, maji inaongezeka na mazingira yetu inakuwa safi. Anafuruka. Yeye ruka tena. Maidiji wanapokuruka unasema wow, unappreciate your partner. Sawa unasema wow. Ataramu aguthaitira maria maturigiceirie ta Masejeri Kariuki ni magathiririe mubango uyu akiuga ati ni mubango uguteithiriria kuongerera agendi bururi-ini na guteithia kurua na mirimu ya meciria kuona mahenya maya ni megucanjamura andu na njira nene. We are here to try help the environment be better. We've just planted a tree and I hope everyone out there also plants a tree wherever they are just to help with the environment and the ecosystem. It was tiring. It was a really long marathon. I think it was my first marathon, but it was a really good marathon and very exciting. And it's so nice to feel that I had an impact towards the environment. Planting a tree at the end of it, I think, was the icing of the cake. Kwa wenye wakufika, ningewaomba the next time wa make sure wamefika hapa watusaidie to do conservation Njukiri Forest. Mahenya ma Mudathon marathingata a Kenya kunyita itemi hari kumenyerera maria maturigiceirie na njira ya mathako ta maya. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Kafura Wachege. Egio Kafura na ripoti ona nio tugukinya nayo muthia mohoro maito na njira nguhi thiini wa uge waku na tuko tukianjiriria direct itu muthenya wa muthia turariria maundu meri wa mbere ntuguthuri mohoro wigie biashara ya ukui wa taxi guku thiini wa bururi wa Kenya turore kuria matura-ini thuguri yo ikaire atia ningi makiria uguo ririkana hari giikaro kirathi na mbere kuria Homa Bay tugutwara kuu na njira imwe kwa umwe tumenye dekera ni gukorora kuu tumenyera maundu kuu marathie na mbere. Karibuni sana ageni aria ndina guku studio ni eri
tuli na Oswald Kinothia ni mutaaramu wa utonga wa bururi no shogire mundu gwitwo Daniel Jojo ni mojoria thiini wa taxi tiganete goko thiini wa bururi wa Kenya. Karibuni sana na nitugo tugithi kule togwa dago takuria kaunti-ini ya Homa Bay. No bwana Jojo, gudo twajiririe na utaririe ukoretwo biacara-ini ino kwa hinda rigana atia? Taxi ngoretwo kwa ihinda ria miaka thiite koro mugwanja tondu ndajire wira wa taxi from 2018. Yeah. 2018 ni kigia gutindikirira gukorwo kianjiriria thuguri yo kana biacara yo? Like tuge thuguri no yari njaga piu tondu ni yahotaga kuriha na ugirora mwaka wa 2018 ona andu aingi ni matigire mabiacara mandikitwo ta mawabici-ini na makiingira thuguri ino tondu ni yarihaga kwa ihinda riu rĩrĩa yari ya online. Na kuri hindi mwaka ucio wa ngiri na mwaka ucio watariria ni miaka igana na mbere ya mututhuko wa murimu wa COVID-19 ukorwo ugiuka guku thiini wa bururi wa Kenya. Kihinda kiu gia COVID biacara yahanaga atia? Kajuga kihinda ya COVID kuri aria mabahatikire na magigikota gwika wega tondu kindu he marwa twahetwo metagwo ma essential services na thirikari reke njuge ndari umwe wao. So riu nitwahota kumanuva handu haria hothe urabatarania. So no wathia uguo kaigwa no wagwira mundu arenda kuma county imwe nginya ria ingi na tondu riu aria mai na marwa twaria nini ri mune hota kurihia ria arenda na gakiriho wega. So ndingiuga ni kihinda kiu ni kia ndindike ni kiandwarire wega ona ukorwo kuri angi mathire na magithirira o hau. Na riu aria mahotire kubahatika tukihota kuoya marwa tukihota gukorwo turahota kumanuva ri reke njuge ni twarire wega. Ini na thutha ucio ni hakinyire kihana te ikuruka thutha wa COVID gukorwo igikuruka kana igithira thiini wa bururi wa Kenya? Reke njuge thutha wa COVID riu maundu macokereria ri niguo kire kindu witaga competition ya app kuingiha. Riu ugikora o app igiuka niguo ingira market-ini ri no nginya ikarwa price na customer hingo ciothe tondu ona kono ni ndiretia ngari kana ki nguthie ndore bei ndonera iradihia wega niyo gwika atia niyo nguthie nayo. So riu competition riu haria yokeire ri a lot of app ni ciingire bururi wa Kenya na bei igiuke igwite thi o ria turathie na mbere. So riu no hakinyire handu tukianjia kuhana ta wira uroko githiraga andu makianjia gwicokera ta uria matigire mawira wabici-ini to kwi andu mandikitwo mawira ma mishara miega no waingira taxi-ini ria na mbeca ri magitiga riu mundu anageragia gucoka gukarema. Gwikora nacio ngari he ngari ciingirire bururi-ini cietagwo chap tuba chap tunini ni twafurande na gikiro kimwe kinene muno na ukiona bei taru distance ire yari hagio ciringi 250 ne yari thogora ria nini no ria ngari ciingirire automatic cio kirikirihia 150 na ikita Uber chap. So riu wikora riu kila mundu atengera gwe Uber chap ino no riu aria mai na ngari ici nene ndi umwe wao ri wikora ni turahinyirika tondu no amenya kuringana na thogora wa maguta na uria ni ndirafuel ngari yakwa na ere ri itingitwarana. So ria mundu ria ararihia 150 ri na ni ndirio haria 250 ri ukona customer daronekana othe mathirire ku kwa 150. So nituiguaga uru rimwe muno twita andu online kana andu a taxi cia online ni undu wa ngari ici nini ciokire tondu ria macirehire ri matiagire matiacokire gu consider ngari ici nene iria riu twanjitie nacio wira. So riu hona hokire ugikora andu aya ngari ici nene kana ici cia kuma cc like ngiri imwe guthi na iguru ri niho twokire tukiona mathina maingi muno tondu riu nona riu ici ni cioka ni cia tukwira wira wothe. Acoke ugiririkana hau gabere before COVID ri taxi mostly are cia andu a comfort kana andu a corporate so ni mahotaga gukinya bei. No riu ici nini ciokire riu ikorwo riu taxi ni ya kila mundu so riu ukoraga ati nginya andu makiuma wira-ini okora haria marathie okora bei okona magana meri na riu ngora matatu irarihia ciringi 80 makoya na andu ana makaruta 50 magana meri magakinya magatia ngari magathi kuria marekate. So riu ikora ngari citu ni cianjia kuhuthirwo na njira itari njaga ngiuga uguo kuringana na bei uria yakate na bei uria yakinya. Kaundu kau kandu kunyitana makariha bei imwe
mutikiendete muno tutikiendete tondu riu ri riria mwakiingira ngari-ini muria ri na ngari yo ni guthambitio ri ni kuga ati riu mukiuma ri ni mwamitiga ina giko ni gukurite na ringi ni gukurite so riu reke njuge haria ngumaiga ikubidi ndakuwa mundu ungi kana ningi nyone angia anoguo riu no nyumira hau thie kaoci ndagwika uguo ni kuga ati ngari yo iguthie na giko na customer ule ringi aringira ri ni akunireti ringi uruge ndi na giko riu ningi uga ndi na giko ri no baba njuru to riu nakuo kuria agatuhingira account kana riu akorwo ri wira so riu hau naho wira wa kiro kiana ta urathukira no mostly reke njuge ni competition ya company cio kire ci nyingi no tukirora hihi biacara ino ri bwana Hoswell thini wa biacara competition no tuge ni kindu kiuru kana kiega hari biacara Thank you muno Muriuki ni undu wa discussion ya muthenya wa umuthi na nyambiririe na kugeithia mwiroreri wa Inoro TV haria hothe ari na uria ukugite ni turakungwira guciria miaka 13 ya thirikari cia matura kana devolved systems of government ni njui mau no maundu tugikorwo tukigeria kukimarora muno na ritho ria kumarora mwena-ini wigie biacara no uria county government ihotithitie biacara citu gukorwo hihi cigikura kana uria cihotometie ni tukurora njira iyo na discussion ino twinayo ni njaga muno tondu riria guokire taxis cia online digital taxi kuri ona maundu maingi muno taxis ciarehire mangi mega na muno kindu kiria gia bata muno irehete ni convenience kuri andu nigetha andu makahota gukorwo magithie na magikinya haria mekwenda ni ukuririkana tene muno mucoki ni njui matuko mau ni tukuririkana andu ni mari na thina muingi muno thiini wa micii tondu hihi aria matakiri na mitoka ukorwo na access ya mitoka no gwakiri na njira nditu na rimwe ni kugia na maundu ma emergency mahinda-ini hihi ona motuko kana muthenya gukagia na uhoro wa ndwari gukagia na uhoro na wa mundu urenda gukinya handu kuma point A nginya point B na agaikorwo hihi hatikiri na hihi utoi mundu wigakari handu uhoro ucio karituha no undu no arehire convenience andu makahota gukorwo magikinyirwo kuria mari micii ona mundu ari haria hothe ona ko no kundu kweru wathie gucera na ndui mundu ni ukuhota gwitia taxi yaku ya online na igoka na ugahota gukorwo kiamukira services icio na uguo riu ndirakigua mwena-ini wa ene ngari ici na aria makiri mwena wa mwena uria nie ndita consumer hihi ni gwikena tugikena competition yawe githi na mbere tondu uguo ni gukiuga riu ni tukuhota gukorwo tukiamukira services ici cikiri na raithi hanini no njende nginya gukira mwena wa taxi nao ona makiroraga tondu nigetha na ithuĩ tuhote gukorwo tugiconsume their services ni kuri maundu maria magutuguciriria nigetha ndikehinyire ndikahuthire matatu huthire taxi na kimwe kiamo ni bei koguo factors iria cingi affect bei kana ikorwo iki affect operation ya taxi muno ona ti twethe gukioya kiria kina customer muno kuri ona maundu mangi magikoretwo magitumite operation zikorwo ciri na goro ta regulation okorwo ni maundu-ini megie taxation aikorwo ni maundu-ini megie bei ya maguta maria ngari ici cigukinyua o muthenya hihi ngwiciria maundu macio muno tondu riria maguta mambatira riu hihi angikorwo update kwambatiria kuri customer mwene taxi niwe ukorwo akiumia koguo murigo ucio uri ukaga ugayanitwo guo niho hagirirwo hakorwo na discussion nigetha undu uyu urorwo holistically tondu ningi bei ya taxi ino yagithi iguru muno andu ingi ni mekuremwo kuihuthira koguo wira mwena wa mutwarithia wa taxi ugucoka thi naguo koguo no nginya bei ikare handu haria andu othe matahinyiririkite tuko tugithi na mbere na guthurima ndeto no kwa hindi rĩrĩ ndeto tugutware kure matura-ini matiganite tugutware kure kaunti-ini ya Nyeri tunyitane na Theuri Mbogo na njira imwe kwa mwakianiria na onjoria a ngari ici cia gukua athii kana nicio taxi gicigo-ini kiu matutaririe mawega na moritu maria maumanite na thuguri ino Theuri angikondira tuigwe kuma guko studio mworo ni waku tumanyithie uge wa onjoria kuma kaunti yo ya Nyeri.
Thengio muno mucoki ta uria wakiuga umuthi ngukongiranĩria na umwe wa ahuri biacara thiini wa tauni ya Nyeri na ni mutwarithia wa taxi thiini wa tauni ino agitiwire hihi wira uyu ukoretwo uhanite kana uhana atia kwa ihinda riri ni mathina mariku mageragira na hihi ni moritu mariku mangenda hihi thirikari ikorwo ikimateithiriria gukorwo makihurana namo na kwa njira nguhi ngongeneria nake ahoguo agitwire hihi ritwa riake na hihi wira uyu wa taxi ukoretwo uhana atia miaka ria akoretwo akiuruta. Hama ritwa njitagwo David Rito, mutwarithia wa taxi guku Nyeri. Wira witu wa taxi wahitanire o twathura andu aya tunorio kindu ta maguta ciathire iguru itamenya niko kwahutirio wira itu ukihitana makihutia payslip cia customer riu customer wa mukua haria uramurihagia 250 ukimwira ongerere ciringi ta 50 maguta mari iguru ndenda gukoigwa tu nake akwiraga ni mutindike ni thirikari uguo no nyende thirikari no itu iturorere mwena wigie maguta na erore ona andu acio ndeke mwisho wa mweri tondu andu acio nio matutuithie wira witu rugitwo no andu anduthi ukarugo nginya no andu aria mathia ibarua cia kure cimbira andu migunda no uke utinde muthenya mugima ona tari urakua onao wira witu ni muhitanu biu. Na hihi muhotaga kurana mathina maya atia riria maguta makorwo makiongererwo na maundu ta maya makorwo makihanika kwagi na thogothogo cia kiuteti na mugakorwo mutirakua? Mathina maya uria tuhuranaga namo customer mwira ongerere kindu tugie ku handu kumurita ongerera igana ongerera 50 ukaiganira ugacoka ukarika mathiri-ini biu tondu gakari gaka ni ukigurite wina karoni kanini ni ukuremwo nginya ni gukariha uturaga waragia na bengi uteroge kuiguagira ikwiraga riu kiria twari asi toto ni uremirwo ni gutukiria ukarigwo riu na ngari ino ngari no remirwo nginya ni kwekerera maguru wira witu ni muhitanu biu. Na riria gwakinya ni kwagia na mitino kana hingi umwanyu ni agia mutino na ngari yake ni yakihutio kundu mukoragwo mukinyitanirira? Hau ni tunyitagira mwana wegi accident ngari kindu kia mbere thie ngari ria tuoyaga ta irima-ini ritu no nginya ikorwo ri comprehensive iyo ni gwakwa ni insurance tugacoka ni turi ikundi ndereba ta ucio ni tukuruta kanyamu kanini gakumunyitira thiko iria guikara mucii okohe ngari itari na ndereba ntumwiraga ono na gakari kange na hau okiarute wira kaira ngari yake yumite ndagagikare mucii family ndikararire tondu thirikari ni oneka ndi na thana mwana ici. Na kaingi ungirora tauni iria kana tauni nene ni gukoragwo taxi iria cikoragwo na app guku county ya Nyeri kana tauni ya Nyeri niki mutakoragwo muhimbiirie maundu maya ma apps ati customer no akorwo agigwetha haria app-ini na akorwo agigweta nigetha mukuwe? App twanageria guka nayo teno itu twetaga fikisha twageretie biu no riu customer ni ciamenyerie kuhuragira mundu thimu riu customer na guku migunda-ini ari gicagi-ini maito ari gicagi-ini ri ndangihota kuingira thimu-ini direct ndagera kuingira thimu-ini app-ini ambie gucaci ngari iri hakuhi kaundu kau ni karemia then network guku ikoragwo thi andu aria mangihuthira app guku ni students nacio ni na aria mari mawabici ta mabengi-ini acio ni matwitaga nayo no andu aria ingi matwitaga na thimu gakuhuria thimu wi handi hana ukamuoya faster. Na kuria mukuagira tax bay ni iria mukuagira thirikari cia kaunti ni kumuhe imuheaga kana ni kuriha murihagira? Kindu kia mbere no nginya urihire mbei ria mbere no nginya murihire mbei haria mukuagira ugacoka o mwisho wa mweri no nginya urihe sticker ya kanju kuma hau na matire uru na ithwe tutitwagira na thirikari ya county bata ni uhingie maundu maria marendwo ni county uhoro ucio ugakorwo uthirire hau wira ukarutika. Macio no mamwe ma mathina maria makoretwo magumeire atwarithia a ngari a taxi thiini wa kaunti ya Nyeri na to guku kaunti ya Nyeri nginyagia guku bururi-ini uhoro wigie thogora wa maguta gukorwo thiete iguru na atwarithia a taxi magakorwo mararemererwo ni wira uyu ni undu wa thogora wa muturire gukorwo wa batirite na kuma guku kaunti ya Nyeri ngicokia Mwaro studio njitagwo Theru Mbogo na muhuri wa mbica etagwo James Maina. Gimono theuri ni gutumanyithia uge wa mutwarithia ucio akorwo gitari mama ma morito maria makoretwo makihetukira na ni ahutie muno hari uhoro wigi thogora wa maguta ntukutukereria ndeto yo kahinda gatari haraya no bwana Jojo mwaka wa 2022 mbere ya githurano riria kambini ciakorwo igitafanio tongoria matiganite na maheanaga ciiraniro cia uria biacara ino kana thuguri ino ya taxi gukorwo ikigacirithio na ikorwo ikihurwo njeki na umwe wa atongoria ucio ni president uria twinake President William Ruto akiuga ni gukorwo na giikaro na
kana nä egåtigä rä ra atä kambuni ici itinakorwo ikähinyä matereba na ene ngari kana arĩa maigithagia thĩinĩ wa kambuni cia ũkui wa kũhũthĩra nenda-inĩ kana ici ihũthagĩra app. Ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩirio na nĩ gwacokire gũkorwo na gĩikaro kana mĩario thutha ũcio? Reke njuge kwaria marĩ nĩ twageretie kũingĩra thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo mũtongoria wa bũrũri arĩ deputy president na oho governor Nairobi thaa ici Sakaja hĩndĩ ĩyo akĩrĩ senator. Nĩ twagĩrĩte kũma approach na njĩra o yothe ĩrĩa tũngĩhota na tũgathondeka regulation na NTSA na Ministry of Transport hĩndĩ ĩyo, na regulation ĩrĩa ciokire rĩ nĩ twageragia gũthondeka regulation iria cigũtũgitĩra ithuĩ ta matereba na iria cikũgitĩra ene ngari na kambuni na mũthii nĩguo gũtikanakinya handũ gũtuĩke atĩ tondũ nĩ ndĩrabatarania mbeca nyingĩ nake mũthii agĩthiĩ harĩa nake atĩ arĩhio mbeca nyingĩ na gũtigagĩtuĩke ningĩ mwene ngari nĩ ekũrĩhia ndereba mbeca iria citagĩrĩire tondũ ithuothe nĩ gwetha tũretha na tũgĩthondeka regulation na cigĩkĩagĩra mũno na cigĩkorwo ciĩ njega. He gĩikaro twetirwo nĩ deputy president ũrĩa thaa ici nĩ president wa rĩu na agĩtwĩra maũndũ marĩ merĩ. Agĩtwĩra andũ acio a app nĩ ekwaria nao na within thikũ 90 andũ kambuni icio cia online icio cia app akiuga within thikũ 90 angĩkorwo matigĩkorwo macenjetie no gũthiĩ megũthiĩ no kũingatwo mekũingatwo bũrũri-inĩ. No reke njuge ciĩranĩro icio ciarĩ njega tondũ nĩ ciagĩtũkenirie no gũtirĩ ona kĩmwe gĩacio ciahingire tondũ ona thutha wa Sakaja bado gũgĩtwĩrĩra maũndũ mega na mega na tũgĩkĩmũhe nginya gĩtĩ kĩa gavana twĩrutĩire tondũ ndigwĩciria he mwonjoria wa taxi atamũheire gĩtĩ tondũ nĩ matwĩraga wa mbere aingĩra harassment ya kanjũ nĩ ĩgathira ya taxi agĩtwĩra okorwo nĩ kĩrĩa parking ticket tutikarĩha business permit tutikarĩha so na nĩ tũgũthondekerwo kĩrĩa pick up na drop off point tondũ ũngĩrora Nairobi rĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ gũtirĩ na no rĩrĩa aingĩrire gĩtĩ-inĩ he tũnini twathondekirwo itirĩ ciaruta wĩra ndimenyaga gwathire atĩa. So rĩu reke njuge ciĩranĩro ici cia thirikari rĩ ũngĩtĩkania nacio kidogo no ũumie na no wega toguo ndereba mwenzangu ĩkũnyĩre uga ĩno thirikari ĩratumiza rĩ kaba gwĩtĩkĩra thirikari ĩno hatirĩ handũ ĩrara mwananchi wa taxi kana kĩ tondũ ona ta thaici ũngĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ta ma economy empowerment rĩ kila handũ rĩ ndikwĩciria he gĩkundi gĩa taxi gĩtĩtwo handũ not unless ti gĩa Kenya no ithuĩ iria tũkoragwo tondũ tũkorwo na group ĩrĩa register ya andũ 19,000 na tũtikĩrĩ twagĩtwo mũthenya ona ũmwe tũgakĩrwo atĩrĩrĩ gũkĩrĩ rĩngĩ tũrakĩheo empowerment rĩngĩ itũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na ngĩaria ũguo ndiraria mwena wa president ona governor Nairobi tondũ nĩ atwĩrĩte kĩikaro kĩa mbere aingĩra ũguo nĩ gitũ kĩa andũ a taxi na kĩ basically reke njuge andũ a gũtirĩ ũndũ matũteithagia na gũtirĩ ũndũ matwĩkagĩra na makoragwo marĩaga mũno tondũ thaa ici marenda itĩrĩ nĩguo maroka kũgeria kũhana ta tũraingĩra no rĩu nao magĩtwĩra ũrĩa tũgũcenjia kĩrĩa mawatho kũrĩa bunge no niĩ ngũmoria atĩrĩrĩ handũ gũtinda magĩtwĩra twethe mawatho marĩa tũcenjie rĩ mawatho marĩa twekĩrĩte hĩndĩ ĩyo rĩ tondũ twekĩrĩte mawatho ma regulatorga wega okorwo ta bei nĩ twahũthĩrĩte kĩrĩa ndũ twĩtaga wheel to spin atingĩthiĩ niĩ na ngari yakwa rĩ distance ĩrĩa ngũthiĩ nĩyo njagĩrĩire kũrĩhwo no rĩu ici ũkoraga app ici ciekĩrire bei fixed wakati rĩngĩ tuge ndĩ taũni na ndĩroka rĩngĩ kũndũ ta gũkũ studio bei nĩ 250 no but baya ũkora rĩngĩ Kenyatta Avenue kana State House road ĩgĩũka ũguo kwĩna jam so ĩkũbidi rĩngĩ mũndũ athungũke nĩ ona ũngĩthungũka Nairobi yothe ona ũtinde ũgĩthungũka bei ĩrĩoka oyo ya 250 so rĩu niĩ ndĩta mũtwarithia wa taxi ingĩra customer yakwa nĩ ngũcenjia bara anyongere mbia ndetikagĩra tondũ ũgaga arathoma kĩ arathoma thimũ kĩrĩa kĩho na nĩkĩo twekĩrĩte watho ũcio ũmwe nĩguo wa kuga atĩrĩrĩ bei yothe yagĩkũrĩhwo kũringana na distance na time ĩrĩa covered tondũ ĩyo nĩyo yarĩ bei ya tene tarĩu ũngĩrora tene wakoraga niĩ ta ndereba ingĩkora jamu ndahũragĩra ngita mũhuko tondũ ndĩramenya ũrĩa ndĩraikara hau noguo ndĩrĩhwo na ndikũhũthĩra maguta makwa na kĩ no thaa ici ingĩthiĩ ona ngore jamu ona nĩ ũhũthũ nginya wĩra customer aume athiĩ tondũ nĩ gũikara jamu-inĩ mathaa merĩ matatũ na bei no ĩrĩa so thirikari korwo yahota kana korwo yetĩkĩra
mawatho mau oguo twamathondekete ma ihinda riu mekirwo manani na mahote kurutithio wira ndereba no tuteithike no thaici kuri uguo kuri tutirona na bata wa thirikari gukorwo igituteithia tondu ni atuikaniirie moko twakiuga no wega tondu no ithe turi okuwa no ithe twariku hari uritu nginyonaga ugiuka riria muthii aretia taxi no muno makiria kihuthira thimu yake kihuthira app muthii na heo discount yo ndereba na mwene ngari ni amenyaga hena discount yoka tondu kwa muhiano tariu ngeikara kahinda karayo tahuthirite app ria mbere wa huthira ri ni makwiraga ride ya mbere ya gukorwo na ofa koguo maybe ni ukuheo tuge 50%. Koguo handu uma urihe tuge 500 ukuriha 250 moi kana uyu wina taxi ino ya app agoka kuoya muthi ni amenyaga muthi ucio ni raheo discount yo kana amenyaga haria twakinya ni hari marihi kiajuge kaundu ko wagota ni gafata muno na ngwiciria migomo ria tukoretwo nayo ri ni tuthingatithitie muno oro cio wa discount muthire ria retia ngari ndereba onaga bei ria iho for example tuge wetia ngari na ni thimu-ini yakwa ndehera ciringi 500 no yo ina discount uguru mwana waku ringi ni 250 no mwana wako ni anya ni 500 so ria ndithi da end trip yo kana ride yo ri ni ejiraga njoe 250 no ni ngianjia trip ri yuma ciringi 500 so riu uranjira ni ukunengira 250 ri kwaria madingitikira no anyita gitumi ni giki tondu 250 ici kuria cithiaga ri utiri mundu amenyaga matwiraga ni mego compensate matwana ni cikorengwo commission ine no wageria wika mathabu maku thiini wa commission icio na andu gutiri kindu giko gikite atia gutiri kindu gikite o gicenjetie na nikiona tha ici haro nyingi itigathira cia customer na ndereba tondu niki nie ndingigukuwa na nguonete 500 ucoke unjia ati ni 250 na undihe ndingitikira tondu riu ri ngari ene njikire maguta oho ni ndimithambithirie oho ri ni ndirameka service na kila kindu na o kambuni eno bado no ndiramiriha kiria giki tondu commission ya mamba kurenga before nginya urihitwo na ungia kumariha matikoheaga service so waba kumariha niguo weke atia we uthi na mbere na service so no na riu ni magere utukungia wara tondu ni manda gukenia customer na tondu marakenia customer ri makenia under our own expense na kio haro icio citigathira cia discount ye na riu customer ni kiangika tondu customer nake riu nake akiona akona mahitia matitire make thiko ici customer haria mari na kona matonda men maranjigua ri before ndereba gutwarite mbau kuria ya kurihia cigana nigu wageria kumwira ndiratwara na ithabu ria kuonete ri ni hinya korwo agiuka na ekoni eguka ri muko mwiguithanitie oko ni 300 ni 3 oko ni 5 ni 5 horo wa discount ndereba ni maragete piu yeni asante thank you muno bona kino thi hari kaundu gakorwo gakihanika rio riothe turakuhiriria githurano-ini atongoria ukorwo makiheana ciraniro imwe cio ni ihingaga ire ingi ikegucia no hari ingi ngwiciria meranagira matari ona mubango wa uria magakorwo makihingia ciraniro ta icio no ndu ucio ni uhutagia aiki akura ao na rimwe kahutia nginya utonga wa bururi tondu tari onjoria taxi ni andu makirehaga igoti na mbeca iria mathukuma macihuthagira o thiini wa economy ya Kenya niki ateti mangikwo nigetha na ri hihi magikaraga thi na ataramu matana umukania imwe cia cirano iria meranagira makihura uteti ngwiciria no oria wega muno na maundu maria meranagirwo ni ateti na makoragwo makirwo andu na rimwe ona riria twagithie guthikiriria micemanio eno na miario ria kwario aiko ni guku gikiaragirio sunroof-ini na kuria kungi ni kwagirirwo andu magakorwo na tumicemanio mareita makeyuria atiriri ndeto ici twaheo uguo no uguo ri uhoro ukahotekaga na njira iriku ni tukoretwo tutekukorwo na kuhudia andu discussion itu ya politics kana siasa citu tugakorwo tutari na follow up ya kuhudia andu riri andu mataririe gukahotekeka na njira iriku kana njira iriku ningi andu marega nginya gututariria na twamahe kura marikia kuingira ri tutire ningi mechanism ingi ya kuensure ati maundu maria twereirwo ni makinyanagira koguo ri waikorwo bururi ni ukiri na maheni maingi muno ni ukiri na broken promises na andu magakorwo makiexitwo ni maundu maria tutariku koguo nigetha tuhote kunina undu uyu ri no nginya tucenjie culture itu ya politics
nigetha tugerie gwetha andu mena wigiriki na andu tungihota gukorwo tukima question afterward na no nyende kwira muingi atiriri role itu ni tigage guthirira ballot-ini tondu twiragwo uhoro witu wathirira ballot-ini tweterere nginya hindi iri ingi ningi tugathurana koguo maundu maria mothe twereirwo na matikuhingari hatiri undu tungihota gwika andu mangihota guikara in thiini wa ikundi lobby groups no mahote gukorwo magikira pressure tariu ni tui hindi ya kwarehagwo uhoro wa yetagwo SCP tax ino yari ya 6% ni tuonire andu makirurungana na atwarithia taxi na andu aria angi me hamwe kuregana na undu ucio tondu riria agi propose to 6% ni ngera hinyiriirie muno sector ino ya taxi koguo ri andu gukorwo mari na ikundi icio cingihota kulobby interest ciao noguo mwenzangu iga haha undu ucio wa nginya kwetha cikaro cia gukorwo makiaraniria gukorwo na ciama icio ngwiciria ni tukionete andu atwarithia muno a fikifiki ni undu hihi wa wingi wao na gukorwo makiri ni mahotete hihi gukorwo mena na nikio nginya kugaga ni metagwo micemanio ino ya empowerment tondu ni mahotete kunyitana na njira nene makiria na ni tui mwena-ini wa digital taxi no marageria gukorwo makigeria gukinyitana nigetha makorwo na mugambo umwe na he angi magiukaga uguo makama frustrate ikoni ria makiuga mena industrial action tariria makina uhoro wa gugikorwo na go slow angi magikorwo ni maingira mawira koguo makaga urumwe no wega magerie kunyitana nigetha mahote gukorwo makiruirira maundu maria mamakonie na megie murutire wa wira na riria thirikari kwa muhino togu akorwo gitariria hate munini wa president hidio president William Ruto hidio ari munini wa president ni ari uhoro wigie uria ate kambuni ici cia Nigeria cigithitie guku cingiaga kuhingia mawatho macio ni gukorwo ikirutwo nja ya bururi wa Kenya mutaratara wa uigithia gatagati ka bururi wa Kenya na kambuni nene na ni nyingi muno iri guku bururi-ini mubango ucio kana ngirimiti itabanagio na njira itari gatagati ga kambuni ucio na thirikari ya bururi wa Kenya Muriuki twi handu haretwo globalization haria turaiga ati riu thi ni iratuika ta gicagi na andu makanyita andu magakorwo makiruta wira na muno uhoro ucio kahotithio kugerera ngenda na tutingiuga ati ni tukwa isolate bururi witu kumana na maundu maria marekika tondu kambuni ici cirageria guka kurehe investment guku no cirehaga utonga muingi muno thiini wa bururi tondu ona riu tungikiaria uhoro wa agikoni the digital taxi company innovation ye ri hario maundu mega ona tukiaragia uhoro wa moritu macio hario maundu mega turaria uhoro wa atwarithia taxi within Nairobi aria makiandikitwo wira ucio over 19,000 niguo twerwo acio mekiama-ini na across the country gwiciria ni ingi muno makiria koguo hario maundu mega irehete na tutingi block engagement gatagati ka thirikari na the market koguo ri ona thirikari ikienda kurehe regulation ni wega kurekereria the market ikorwo ikiamba wa mbere digital taxis tikire na miaka mingi muno na kurio maundu maingi muno gwiciria ona mario face ni ya experimenting makageria ku experiment na kurihia kuringana na mathaa makona response makageria ku experiment kurihia kuringana na distance na maundu macio mothe dynamics icio twataririo makona response kuma kwi market neo customer ao na kuma kwi the operators the taxi operators koguo gwiciria mari kurio maundu maingi muno mario experiment ni kiria kina bata muno haha ni thirikari gukorwo igi create platform ya kwaraniria na gukorwo sector igikorwo na andu maramiciria ukorwo na economist thiini wa sector ukorwo na ciothe gwiciria mari ku thiini wa ministry ya trade and industrialization kuri na expert ya githemba kiu ni moke gatagati-ini ma bridge the gap nigetha marehe matereba hamwe na kambuni icio metha-ini mahote gukorwo makiaraniria nigetha makama up na the best formula Bwana George nuga muri andu 19,000 na kiu ni gikundi kinene muri mwagaria hihi gukorwo mugiethana na either uho serara gweta minister wa trade kana minister wa hihi ukui kana kigina reke njuge wa mbere akiuga
andå 19,000 kä nä gä kundi kä mwe twätaga OOD, that is Organization of Online Drivers. Tukagwo tå gä tongorio nä må thuri wätagwa Justin Nyaga, tå mwendete må no. Wabici ciothe ciä Nairobi ciägiä å kui-rä, reke njuge gå tirä wabici tå taingä rä te. Niä thaa ici ingä thiä wabici kuma ya Minister of Transport ciothe tå ingä re Sakaja, tå ingä re MCA wa taåni gwätwo Kwenya nä må rata wakwa må no, tũcoke tũthiĩ nginya kwa kĩrĩa Deputy President NTSA, gũtirĩ wabici tũtaingĩrĩte na tũgaikara thĩ, na twaikara thĩ rĩ tũtigaga twathondeka mĩtaratara na regulation kana mawatho marĩa mekwĩkĩrwo nĩguo ũhoro wĩke atĩa wagĩrĩre. No twĩragwo atĩrĩrĩ, twaheo mathaa 48 mawatho marĩa magũkorwo makĩruta wĩra, no korwo matigũkorwo makĩruta wĩra rĩ, app ici nĩ cikũhingĩrwo. No reke ngwĩre tũkoragwo tũgĩkenio nĩguo tume hau mathiĩ na mbere na maũndũ mao, tondũ ona twathiĩ gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere ona ũmwe. Tworio rĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, ministry ya NTSA nĩyo yagĩrĩire kũ implement. Twathiĩ NTSA magatwĩra CAK, twathiĩ CAK magatwĩra na gũkũ rĩu tũtũraga tũthiaga atĩa. So gũtirĩ wabici tũtaingĩrĩte Nairobi ĩno, na gũtirĩ wabici tũngĩthiĩ tũũrio tũrĩa tũĩkaine wega ta wega kũu. No reke ngwĩre mawatho marĩa twĩkagĩra rĩ, gũtirĩ ona ũmwe ĩkaga atĩa, gũtirĩ ona ũmwe ona wahingagio. Ona nĩ mawatho marĩkũ macio? Nĩ wagweta ũcio wa ũhoro wĩgiĩ marĩhi matige gũtwarana atĩ mũndũ etia ngari mbeca nĩ fixed. Nĩ mawatho marĩkũ mangĩ? Kwĩna mawatho maingĩ. Wa mbere kwĩna watho wagĩrĩire kũngitĩra niĩ ndĩ ta ndereba, tondũ rĩrĩa wanjĩtia ngari wĩ ta mũthii kĩrĩte wa kuga atĩrĩrĩ, before account ya ndereba ĩhingwo, reke mũthii na ndereba na kambuni makorwo me hamwe, kana mũthii na ndereba na kambuni makorwo me hamwe kana maiguithanio mekĩrwo hau nĩguo we uge gĩtũmi gĩaku gĩa kwaga gũkua customer nĩkĩ, nake customer uge ararakaririo nĩkĩ, nĩguo ona ikinya rĩrĩa kambuni ĩkuoya rĩ rĩkorwo nĩ favor gwĩkĩra mũndũ. Kwĩ watho ũngĩ twĩrekĩrĩte wa distance. Tarĩu mũndũ nĩ andĩkaga haha agathiĩ akandĩka for example I&M building. Niĩ accepted idea ĩyo nguoya ngĩmenyaga atĩrĩrĩ nginya I&M rĩ nĩngũkorwo ndĩ safe na gũtirĩ na jam na kũu, kana rĩngĩ nĩngũkorwo ndamũiga nĩguo thiĩ maũndũ makwa marĩa ngwĩkaga. No akinya I&M rĩ customer akwĩra ngũthiaga Koja ndaga rĩtwa Koja nĩkĩo njĩkĩire haha, ũguo twara hakinya hau rĩ we wĩ ta ndereba nĩ ũtukanagĩrwo, tondũ nĩkĩ mũthii kũringana harĩa wĩkĩrĩte githĩ ndakinya agĩre kuma akũrĩhe. Nona kana arĩhe rĩngĩ gũthiĩ Koja, of which rĩu ĩyo ĩkorwo nĩ decision yakwa ta ndereba, tondũ nĩwamenya tarĩu kuma I&M gũthiĩ Koja kwĩ jam na kĩ kũringana na ithaa. Acoke ningĩ hau Koja ndĩrathiĩ rĩ hatirĩ handũ ingĩthiĩ kũmũiga, ũguo ndĩrathiĩ risk-inĩ ya kanjũ. Nona na customer ikinya ũguo rĩ ũcio kanjũ makorwo makwĩhithĩire ũguo, ũguo rĩu customer akĩhingũra mũrango ũcio ũngĩ aingĩraga mwena ũngĩ nĩ mũkanjũ. So rĩu niĩ ndĩ ta ndereba nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩ-choose destination ĩrĩa ngũthiĩ, tondũ nĩkĩ nĩ ndĩrageria kwĩrora mwena wakwa maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩhatĩrĩria, tondũ rĩrĩa ũnyitagwo nĩ kanjũ nĩ ngari ĩyo yatwarwo kũrĩa St Peters ndĩngiuma hau ũtarĩ na ngiri kuma 15. So rĩu niĩ nĩ ngeragia kora atĩrĩrĩ ngiri ici 10 ihĩtia nĩ rĩrĩkũ? Ihĩtia rĩ wa mbere rĩ mambaga magakwandĩkĩra impounding. Wacoka uma hau rĩ oka rĩngĩ tũtirĩ na business permit na rĩngĩ mũndũ arĩhĩte seasonal parking. Rĩu ũthiaga wekĩrĩrwo mahĩtia mau mothe igatukanĩrio ha gũkerwo nginya ũrĩhe indo icio ciothe nĩguo ngari ĩyo ĩka atĩa, na ngari ĩyo oguo yakoma ĩyongagĩra 2,500 mũthenya. So rĩu rĩ niĩ rĩ handũ ha ndĩngĩoya 200 ĩthiĩ kũriski ũhoro wa 30,000 rĩ ĩtikaba niĩ ndigana wĩra ũcio njethe wĩra ũngĩ. So rĩu mawatho macio twekĩrĩte rĩ nĩ mangaindaga atĩrĩrĩ customer harĩa ekĩra agĩrĩire gũkinyio hau, kumania na hau rĩ akorwo nĩ wĩiri nĩ ya ndereba gũthiĩ na mbere na kũmũkua. Kũrĩ watho ũngĩ ningĩ twekĩrĩte wa bei, tũkauga atĩrĩrĩ bei rĩ yagĩrĩire kũregulatwo kũringana na bei ya maguta, tondũ ndũngĩnjĩra bei ĩno wa setwa ũmũthĩ maguta maigana rĩ no njagĩrĩire gũkua nayo maguta maigana rĩa 10 kana rĩa 20 kana rĩa 8. So yagĩrĩire gũkorwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ maguta maigana, bei ĩno yanjĩkĩrĩra rĩ maguta ma haiki rĩ bei nayo ĩka atĩa, bei nayo ĩkahaiki.
koguo nayo kambuni ino nyene app onayo igakorwo githurima thogora wa maguta thogora wa thiguru nao makongerera nona haya twacoka tukauga atiriri turore thogora wa ngari na service yayo tondu niki turugithi gakari gakaga 650cc to twokire to chap ri gakari kau kanyuaga rĩngĩ lita ya tugera lita muhiano lita 10 distance yo gathi nario lita 10 ri ngari ino rĩngĩ ta muhiano wa Axio kana Sienta kana Kiri ndĩngĩkinya distance yo so nĩ kuga atĩ mbĩra ĩ ngari-inĩ ĩno rĩ ndĩagĩrĩire kũ affect mbĩra ĩ ngari-inĩ ĩrĩkũ tondũ ũngĩnjĩra atĩ ũgũkuona chap ciringi 200 acoka na niĩ njũke rĩngĩ na ngari ta premium ningĩ ngũkuona 200 ndĩra make sense ona haya rĩu tũgekĩra watho tukauga atĩrĩrĩ o ngari kũringana na bei yayo rĩ na distance ĩrĩa ĩgũthiĩ rĩ ĩgekĩrwo bei ĩrĩa yekĩte mbia ĩrĩa yagĩrĩire acoke rĩrĩ ngari ici ingĩ ciothe nacio rĩ bei ĩno ĩngĩkĩrwo ĩ njega rĩ cikorwo ciĩna opportunity mũndũ ũcio ena option ya gũkua customer kũringana na ũrĩa ekwĩigua no ti gũtuĩka atĩrĩrĩ rĩu we wĩna ngari nene wĩkagĩrwo comfort wekĩrwo comfort nĩ kuga atĩ we bei ĩrĩa nini ũngĩkua nĩ ciringi 500 athi othe rĩ mathiaga wĩ chap ciringi 200 150 nginya 120 nona so rĩu mũndũ wĩna comfort nĩ kuga atĩ atagĩkorwo ena customer wake wa kando rĩ ndakũinũkia kĩndũ nona so tũgakorwo tũgĩkĩra mawatho marĩa me kũbĩva mũndũ mũnini nginya ũyũ mũnene athi akĩte atĩ twacoka tũgekĩra watho ũngĩ warĩ wa partners partners rĩ nĩ makoretwo makĩnyanyaca ndereba na njĩra ĩmwe nene mũno tondũ rĩu ũkoraga partners nĩ arĩkũ partners niwe taru we mwandike wira kambuni-inĩ ĩngĩ kana wa thirikari ukagura ngari wagura ngari ukanengera ndereba akunengera rĩngĩ ciringi 1,500 wa hindi o mũthenya so ugakora rĩu customer ũcio rĩ rĩngĩ no warora ndũkũingĩra wĩra no partner ũyũ ndarenda kũmenya arenda mbeca ciake na rĩngĩ we nawe wĩ gĩtanda-inĩ nĩ mbeca ũretha cia gwĩka atĩa rĩngĩ cia kũrigitwo kana cia kũgũra ndawa wara ya kũmũrĩha rĩ kĩrĩa kaga rĩ oyaga ngari yake akane ndereba ũngĩ nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio service ĩrĩa othe ũramũhete rĩ ndarame appreciate we worĩra o ũguo nĩ ũndũ wa kũrwara na no amenya kũrwara ndwari gũtirĩ mũndũ angĩenda kũrwara kana kĩ nĩ gũka rĩngĩ ũkaumĩra rĩngĩ nginya mũciba rĩngĩ family-inĩ okorwo niĩ ndĩ Nairobi gataru gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Ilasit kwa rĩu tũgĩtwo mũhaka-inĩ na rĩngĩ ũndũ wa family nĩ waumĩra na ndĩna ngari ya partner rĩu ĩbindaga njũke hoya ngari ĩngĩ tondũ partner nake rĩ anjĩrĩte ndikaume nja wa Nairobi ndauma nja wa Nairobi rĩ ndĩmuongerere mbeca rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ nena truck onake nĩ arona ũrĩa nena truck nĩ ona ngari ũrĩa ĩrathiĩ na kĩ tanjĩra atĩrĩrĩ niĩ ngĩgũthũkũmĩra rĩ na nĩ hakinya nĩ mabata makwa rĩ we wanjĩra ni paki ngari ya kũhuna ngũrĩhe rĩ njoke ndĩthiĩ kũgiana na matatũ kana hoya ngari ĩngĩ ya gũthiĩ rĩ ndũkona mũndũ ũcio ndarakũ appreciate rĩu tukagĩrĩria gwĩkĩra watho ũrĩa ruga atĩrĩrĩ partner nĩ atraki ngari yake angĩkorwo ngari ndĩnathiĩ wĩra rĩ nĩ responsibility yake gũbuatĩrĩra atĩrĩ ndereba tondũ anaingĩra wĩra akũingĩra wĩra nĩkĩ angĩkorwo ena gĩtũmi kĩiganu gĩa kũingĩra wĩra mũthenya ũcio ndakamũrĩhie kĩ ndakamũrĩhie ngari na ndakagerie kũmũtunya ngari nĩguo ndereba ũcio rĩngĩ ona hona rĩ kana ũndũ ũcio ũgũtũmĩte ndakaingĩre wĩra warĩka nĩ ekũhota gwĩka atĩa nĩ ekũhota gũcoka wĩra oho ningĩ tũgacoka twekĩra watho tukauga atĩrĩrĩ ndereba rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo rĩngĩ agĩka saving ya kuga atĩa ĩgakinya handũ ndereba age kũrĩha mwene ngari na nĩ rũtũrĩko tondũ kũrĩa ndereba cikoragwo citũrĩkĩte na kĩ na ngari na kĩ nĩ gwahinĩ na arera mwene gũtirĩ mbia nĩ kũheana gĩtũmi gĩake kĩa ngari ĩno kuoneka nĩ irathiĩ ĩno gũtirĩ mbia rĩu rĩ kaingĩ igua mũndũ akiuga ĩhĩ anga nĩ nyitirwo anga nĩ gwĩkire so matigaga itũmi icio na kĩ no he gĩtũmi oraga ũkona rũu nĩ rũtũrĩko rĩu twakorwo twĩkĩrĩte kawatho kau gakuga atĩrĩrĩ hara hena kagĩna gaku rĩ no twĩke atĩa no gathe no koyo mwene ngari ake atĩa mwene ngari arĩhwo nĩguo mwene ngari akorwo save nake so tũrageretie gwĩkĩra mawatho marĩa mara save kila mũndũ at even at the end of the day wĩra ũyũ kila mũndũ nĩ ekuona nĩ wĩra wĩna gĩtĩo ta wĩra ũrĩa ũngĩ na harĩ watho twekĩrĩte wa kuga ndereba othe rĩ makorwo maigĩrĩte sacco-inĩ ta matatũ ũguo mekaga nĩguo kĩ ndereba agĩũka kũ on board harĩa he kambuni-inĩ rĩ akorwo araregulatwo nĩ ndereba nĩkĩ tondũ kambuni ndĩrĩ mathĩna marĩa ndereba ageragĩra no ndereba mwenzake nĩ akorwo akĩka atĩa nĩ akorwo akĩmenya and
in that way re okara atiriri mathomo mothe kona marora kugori tuikago twiki twese na toguko tu handu hega. Asante sana, thank you muno. Turathi na mbere na ndereti ya guthurima horo wigie wira wa taxi guko thiini wa bururi wa Kenya. Tuguthii na mbere na ndereti no ririkano nayo no ukorwo Kenya itaitemi no turi kuhitukira namba itu ya ndumiri nguhigire 288 kana nginya utirora na njira imwe ko mukuhitukira kuria YouTube Inoro TV ni ugutokora hau. Wana twacokereria kahinda gatari haraya nitugutwara kuria kaunti-ini ya Homa Bay na kutumenye uria ndereti egie uigiririki no utongoria kuria rungu rwa thirikari cia kaunti irathi na mbere kuri na giikaro gitanyetwo gukorwo ikianjia kuma muthenya wa rucio ya kwaririria mawega na morito maria magumeire thirikari cia kaunti. No kwa hinda riri tuikirie tucokereria. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hihi wina ngari na ni urabatara mbeca cia gutheremia biacara, kuriha bithi ya cukuru kana kuhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi ni wiriragiria gukorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twiha kuhingia kiroto giaku. Turakuhe logbook loans na marihi mabacirire, gutire CRB check na tutiroraga miaka ya ngari kana model. Kinyaniria kiroto giaku. Tuharirio muthe thimu ni 0700 600 900 kana utume kiugo logbook kuri 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nehitukie negathurimo ni Central Bank of Kenya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ndirakena ni kumenya maundu maya ona ihenya. Ni riu no njethe wira o kahora, itakuigua ta nguite ngoro. No hote gucagura wira uria nie nyendete na hote gweterera ngina ukoneka. Kariki tondu wa ndoro uguo. Bali keki chan pa medali njega. Urageria kuhanana na Anupa. Ati? Ureciria ndirenda mutumia wa gutindaga nyumite thuti. Gwaterero gambiro kasikisa yaku hihinya *860*282# na ndukariganirwo Inoro ni muci wa aini othe. Itocokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ tuguthii na mbere na ndereti ya thogore ya taxi thiini wa bururi wa Kenya na kahinda gatari haraya tugutwara kuria kaunti-ini ya Homa Bay. Turore ndereti yoria thirikari cia kaunti ikoretwo igitelefoni irathi atia kana irathi na mbere na njira itari atia. Ahozo tugucokereria twathikiririe mamwe ma maundu maria maratarĩrio haha ni George. Hari kiuria ndeyuria ngirimiti gatagati ka mwandĩkwo na mwandĩkani ihagĩrĩire gukorwo ikaire atia kana ihana atia nigetha ne korwo ikirumirira mawatho ma bururi wa Kenya? Riria riothe turathondeka ngirimiti ciegie employment kana ni a domestic company kana ni kambuni ya kuma na nja wa bururi no nginya ciuke cimithondeke toria tuthondeka mawatho tukaiga mawatho maya me in line with the constitution, me anchored thiini wa katiba. Koguo any contract gatagati-ini ka
acio maetwo partners na matereba mao contract iyo no nginya ikorwo in line with the labor laws cia bururi uyu koguo no nginya ifacte maundu megie working hours maundu megie public holiday maundu megie leave maundu megie sick leave maundu macio mothe maundu megie taxation na kiria kingi no nginya ma line na mawatho maitu ma our domestic laws here koguo ngwiciria kindu kiria kingiendwo kingibatarana gike no panel beat nigetha contract icio cihote gutuika enforceable cirorwo weru hihi na haha niho ndireciria atiriri thirikari ni yagirirwo kugeria ku moderate muno na ti ku regulate no ku moderate engagement ino gatagati ka matereba na owners application ici cia online taxi nigetha tuka ensure atiriri maundu mothe regulation iria ciothe ciekuo cirarehwo ni online taxi ri ni ciraingirana na mawatho maitu ma bururi ni ciratwarana na mitaratara itu nigetha aikoni maundu ta macio megie labor magitirwo na ni ngukena tuigua the discussion iria irekwo ni atwarithia na matereba na ene taxi icio tondu kiria kiagirirwo gwiko tugaga a system is as good as its users koguo ni kwagirirwo gukorwo na regular meetings gatagati-ini ga stakeholders gukorwo nginya na micemanio ta ya AGM ya stakeholders a biashara ino nigetha mahote gukorwo makirora maundu maria mangithie maki-improveagwo maundu maria taru ne twaigua kwina parameters nyingi muno aikoni uhoro wigie mirihirie aikoro ni uhoro wigie kudetermine bei parameters icio ciothe ri ni ciagirire guikara ciki-updateagwo regularly na weight yacio igithimagwo nigetha tukorwo tukirehe situation iria tungita the optimum situation itemi ria bunge ni ririku na muno makiri kuhitukira kamite itiganite cia wonjoria na cia kigina guthikirire mamo ma matheta maya na hi kuhagika mawatho maria mekurugamirira tondu kungihagikwo watho urugamirire imwe cia sector ici ona gutikubatara ati mawatho mangi maracoka kwandikwo tondu riu ugukorwo uri watho nigetha andu makorwo makigitirwo maritari higoti na wonjoria thiini wa bururi wa Kenya. Ngwiciria kindu kiria kina bata muno ri ni thirikari ya beyo sector no like all the other transport sectors mameyo ta sector ya matatu na sector iria ingi mamenye riu nao this is a trend guku tayari na no nginya riu gukorwo na mitaratara ya kurora maundu megie transportation ici cia taxi na mawatho mao na regulation nigetha riri ona makorwo makimoderate ndaigano ni harabatara kumoderate nigetha aria ene application ri matigakorwo makibuli atwarithia a ngari na matigakorwo tondu riu kwa ihinda riri application ciao ni cigite na mirimu no koguo tungimarekereria uguo angimathiete gutuika ta kiria tungita super monopolies matuike monopolies ati nigetha we uthukume no nginya ukorwo wi mutara wi thiini wa mutambo wao koguo ni magia na hinya iguru riaku na riria employer agia na hinya iguru riaku kiria ringi kingicoka guguteithia ni regulation iria cingikirwo ni thirikari koguo riu kambuni ici ni igite na hinya muno iguru over the drivers riu nio they are calling the shots na the drivers ni marabatara platform ino yao nigetha mahote kuruta wira koguo ri thirikari ndigiuke ingirire gatagati eta moderator between the drivers na nyitite mithiini wa mwena uyu na ene application. Asante sana. Ririkana turathi na mbere na gukumenyithia ati nituko tugithii kuria kaunti-ini ya Homa Bay kwa hinda riri tunyitane na Kate Muthoni atumenyithie uria meharirie magaikaro kiu marathie na mbere na mama ma maundu maria matanyitwo gukorwo makianderio thiini wa gaikaro kiu kia Homa Bay gaikaro kiu gitanyitwo ndiramenyithio nituko tukinyitanira nake kahinda gatare ha twinake Kate Muthoni kone na tugio kuma guku studio tumenyithio uria meharirie iguru ria gaikaro kiu marathie na mbere haria makinyite uria marathie na mbere na kurikenera na hihi mamo ma maundu maria maritu matanyitwo gukorwo makiariririo gaikaro-ini kia rita riri. Thengio muno
Muriuki wa Mushoki toga ikoro kiugatira kunyitana njira ya imwe kwa imwe kuma county ya Homa Bay iro ni county number 43 na guku nikuo mabra mamwa koyo umaki komano gya thirikari cia matura maukoro magitafanirio kiumia giki giothe ndike komano gekanjiriria rucio officially no ende ona kuhuana uguo kwina maundu matiganite mahaririirio guku nigo gukoro magicanja mura muingi wa county ino o hamwe na ageni aria maukoro magikinya guku mamwe ma maundu maria mahaririirio nita kwina ihenya rirathie na mbere runyanjara-ini rwa nyamu rwa Roma na oho kwina mathako maukoro magitafanio muthenya wa umuthi kuria university-ini wa Tom Mboya na maundu ma magithia na mbere governor wa county ino ya Homa Bay oho ni ahaririirie igongona ria mwanya muthenya wa umuthi ria kuruguria tafarira ya gukuria andu ethi county ino na makiria kuona ati muthenya wa umuthi ni muthenya wa gukungwira andu ethi thiini wa thi yothe koguo ni International Youth Day na koguo niguo kunyitira andu ethi guku bururi-ini governor wa kuni aranjiria mubango wa kumateithirira kana kuma empower niguo mahote kwirugamira muturire-ini na makiria kuona ati ni gukoretwo na mateta ma andu ethi makiuga ati ni matiganeirio na aingi ao na matire na mawira mangihota kwirugamira muturire naguo na koguo no turathie na mbere guikia maitho guku miena itiganite niguo niki kirathie na mbere na oho kuona ati ni igongona ria korwo rikianjirira muthenya wa rucio kuria President William Ruto atanyitwo gukora kihingura igongona riri muthenya wa umuthi ni gwatongoria matiganite maukorwo magikinyia county-ini ino ari hamwe na magavana a county ciothe 47 na gavana aria matawikorwo makihota gwikinyia guku ni matanyitwo gukorwo magituma arugamiriri aria maukorwo makimateithiriria niguo gukorwo onao makiheana uge wa wigi uria thirikari cia matura irathie na mbere na kwigariura no ihinda-ini riri ungirora Muriuki haha turi ni kimwe gia session iria ihanditwo guku igongona riri gukorwo na maundu maingi muru tondu ni kuri na heme imwe nene na heme iharia thutha heme nene niyo ageni aingi makorwo magiikara ageni makiria ma 3,000 kuria makorwo makiaririria cigie mwathanire mwega kana good governance no kumana na hema ni kuri na hama ingi ithondeketwo kuria o thirikari ya county ndiri na hema ya kuonania maundu maria ikoretwo igikinyaniria maundu maria irerahira county-ini ciao na haha turi hema-ini ya county ya Nyeri na ni turi na Mwangi box ucio niwe munene kana niwe murugamiriri wa wonjoria o hamwe na cooperative unduire na maundu matiganite kuria county-ini ya Nyeri ntukwaraniria nake niguo agikorwo agitutariria hihi niki mokite nakio guku Homa Bay niguo ukionia aikari a guku o hamwe na kwendia county ya Nyeri nginyagia guku county-ini ya Homa Bay Mwangi twakunyita ugeni ceceni-ini Inooro TV tutaririe niki guku muronania thengio muno mumerekia wa Citizen nitukenete na nyugo tulumirira nginya guku Devolution Conference tondu muthe ni muthenya kimia giothe ni kimia gia kuonania Devolution miaka tukoretwo kuo 13 ni maundu mariko Kenya yoneire na ni tuonete maundu manene kundu barabara cia hingurirwo citari cia hingurwo kuma 1963 matawa magakio thibitari cigathondekwo wathani ugoka kuria matura-ini tukagea na thirikari citu tukagea na governor ino ni county 0 number 19 etagwo county ya Nyeri itongoragio ni Ndagitari Mutahi wa Kahiga tumitaga the county of heroes heroines and legends gogo nikuo andu aria moe mathondekete history ino wa Kenya maumite Wangari wa Maathai Mwai wa Kibaki Dedan Kimathi andu acio othe maumite county ino na Mwangi box na Rigiji maumite county ino na nitwamunyita ugeni thini wa kibanda giki ni mukuona ni ibada iria nene pio cithondeketwo thini wa Devolution Conference tondu ina ibada inyanya ituranairwo rigatuka kimwe na nitha tuonanie wa mbere thirikari ya county department ciothe 10 tugacoka tugoka na wonjoria a Nyeri nigetha monanie maundu maria mothe tukorwo tukendia guku Nyeri ungirora haha twina andu metagwo Hill Farm mokite na kahua Nyeri nikuo gukuragio kahua gukakurio majani tukaiga iria na nikio muronia andu makenywa na nginya ni twendia kahua mwena uyu ungi warora haha twina andu marathimo kana wina health njega twina kambuni iria o imwe tu thini wa Africa ithondeka semiconductors na iri thini wa Kimathi University it's the only one in Africa in fact akoni magerera ni mukuona ria ambassador wa uretagwo Whitaker wokete Kimathi tondu technology thino iri ada semiconductors akoni nyamu cia drones akoni gari cia thitima akoni drone maundu mothe missiles ciothe ithondeka through semiconductors so ino ni raw material ya technology ria twina yo thaici na nikio tukita guku warora mwena uria twina kambuni itagwo Nyawasco ni kambuni ria nene kana ile mai mega muno thini wa Kenya na ikoretwo ri number 1 kuma ya 2002
na ndĩrĩ yahotwo ũngĩrora harĩa mena equipment marehete harĩa cia gũthima maĩ marĩa marorana gũkũ thĩ metagwo unaccounted for water na macio nĩmo matũmaga kambuni ĩrĩtwo highly tondũ yao right now ĩrĩ at 15 standard wise yagĩkorwo ĩrĩ at 18 no one mamĩgũithĩtie ĩgathiĩ na thĩ warora gũkũ twĩ na andũ arĩa mendia kũrĩ andũ traditional mathondekaga magathondeka maguta ma canola tukamarehe gũkũ nigetha magĩe na thoko tondũ wonjoria nĩyo kila togiwa niguo muoyo wa county na nikio department ya wonjoria ciama cia ngwatanĩro ũndũire na ũgendi na gukinyeria ihinda-inĩ rĩ nĩ mohotete kugucĩrĩria andũ a county ingĩ nĩguo moke mumathomithie kana mumatarĩrie ciĩgiĩ county ya Nyeri nĩguo actually to interacted andũ kuma Kenya na nginya nja ya bũrũri last week try na andũ marumĩte Portugal na nikio ngũragia andũ a Hill Farm nĩ tũramatũmire gũkũ mone kahũa ũrĩa gakũragio ka processagwo na ũrĩa gacamagwo na marathiĩ makenete mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na tũrĩ na andũ angĩ tũrehete nginya tarĩu Nyeri town twĩ na kambuni igĩrĩ tũrehete cia investment kambuni ĩmwe ĩtagwo OnQ Kenya is a BPO wĩra wao nĩ kũrutĩra kambuni cia Amerika wĩra marĩ Kenya na marutaga mathaa ma Amerika ũtukũ thaa ici nĩ mandĩkĩte youth 500 ĩrĩa niĩ twĩ na gavana tũkorwo tũkĩhota kũ negotiate harĩ ĩgĩtagwo na G2 nayo ĩthondekaga software is a software company na yo Nyeri thĩinĩ wa building ĩtagwo Naivas na KDS acio nĩ international investors twĩ na angĩ tondũ Nyeri nĩ kũndũ kwega rĩera nĩ rĩega maĩ nĩ matheru kwĩna thitima twĩ na line cia internet ithathatũ the major ones Nyeri na cikinyĩte kũndũ guothe so this is the county to be the county of heroes heroines and legends no yotagwo Mwangi Box na tukĩrĩkĩrĩria no tũtarĩrie wĩ mũtongoria thirikari-inĩ ya county ya Nyeri mĩaka 13 ya thirikari cia matũra no ũgeni wonete umithio wa mĩaka ĩno na makĩria kũrĩa county-inĩ ya Nyeri na oho nĩ wonete umithio wa devolution conference ta ici tondũ nĩ ikoretwo igĩtabanio hakuhĩ o mwaka no maũndũ marĩa maragĩrĩrio kaingĩ rĩmwe tũtionaga makĩhingio nĩ wonete ũguni wa devolution muno actually ndĩraga andũ atĩ kĩama kĩrĩa kĩanahandĩka thĩinĩ wa Kenya miaka 33 kuma rĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi nĩ devolution tondũ no wĩyũrie atĩrĩrĩ korwo nĩ twenda gwaka bara kũrĩa gwitũ Thũngũma gwitũ gwĩtagwo Thũngũma twake kabarabara rĩ tũngĩrathiĩ Nairobi tũgeterera PS ahĩtũkie mabara milioni 1 rĩu tũtibataraga ũguo tũthiaga thirikari itũ ĩgaikara thĩ igacire kagwa atĩrĩ barabara ĩno nĩ kwenda gũthondekwo ĩno nĩ kwenda gũthondekwo nĩ twenda gwĩkĩra matawa tũgekĩra mbeca nĩ ithu tũragaya tarĩu thĩinĩ wa department tũkoragwo na wĩyathi department ya Gorio twenda gwaka thoko cigana nĩ thoko ĩrĩkũ ĩraura nĩ thoko ĩrĩkũ ĩrenda gwĩkĩrwo maĩ nĩ thoko macio nĩ maũndũ tutuaga haha tutakũria mũndũ so wako kũrĩ ũndũ ũrĩ wahanĩka mwega thĩinĩ wa Kenya na nĩngwenda kũria Kenyans support devolution ĩmenye kaminwo tondũ kwĩna tũndũ tũroka ta tũngĩenda kũnina devolution mbeca cikanyihio mbeca cikaga gũka mahinda marĩa magĩrĩire ũkona andũ marenda mena campaign ũrĩa devolution ĩngĩninwo nĩgetha mbeca cicoke national na kũu nĩkuo twaumire na nĩkuo twaregire na nĩkĩo twekire katiba ĩno njerũ ũngĩririkana twamĩrũire mĩaka 17 ĩgakinya kũhetũka 2010 na nĩtũkwenda kũria Kenyans mamenyete tarĩu ũngĩthiĩ gwitũ thibitarĩ ya PGH Nyeri nĩ twathondekire account twari na account ya gũthondeka kũngania mbeca citũ cienyewe tukahũthĩra kũ thibitarĩ-inĩ ũcio so devolution nĩguo nĩ kĩama kĩa Kenya in 63 years Thank you Mwangi Box na mwĩroreri togo wakĩigua ucio nĩ Kate Muthoni thengi mũno Kate Muthoni mitambo nĩ yahana ta yakwa mahanine ũtũgo tũkĩnyitana nake mohoro-inĩ maitũ ma Inoro Mĩaraho gĩikaro gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay tũkĩanjĩrĩria ndikũrie tũgo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ merĩ thũgũrĩ ya taxi na nginya thirikari cia matũra agani arĩa tũgũtanyĩtwo kwanjĩrĩria nao mauma atatũ na wa gatatũ nĩ akorwo kĩnyitanĩra na ithuĩ tũgo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ haraya oĩkaine ta Mercy Kamorio nake nĩ mwonjoria wa taxi tũgo tũkĩanĩria nake kahinda gatarĩ haraya no mbere ya tũthiĩte harĩ we rĩ twambe tũhuti hanini igũrũ rĩgiĩ thirikari ici cia matũra Bwana Hoswell cianjĩrĩirie kũruta wĩra mwaka wa 2013 thutha wa kũhĩtũkio nĩ gatiba mwaka wa 2010 na gĩcunjĩ kĩnene motungata nĩ magĩthiĩte kũrĩa matũra-inĩ na gũtuĩka mũingĩ no ũraigua nĩ kwagĩrĩirwo gũkinyũkio makinya mangĩ manene no ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kũrũmbũiya andũ ethĩ kwa mawoni maku nĩ ũrona ta thirikari cia kaunti irũmbũĩtie andũ ethĩ kũrĩa matũra-inĩ tondũ itanya rĩa thirikari cia matũra nĩ kũruta motungata kuma kũrĩ thirikari nene gũtwara kũrĩa matũra-inĩ rungu rwa thirikari cia kaunti andũ ethĩ no uge nĩ mateithĩkĩte
Muri Kinyambe njuge happy International Youth Day kuri a youth yothe a bururi witu wa Kenya handu maruma na aria ona muno megukigua ruthiomi ruru rwitu na aria angi mari kundu guothe thiini wa thi ndimaririkanie withi ni ndogo ni undu ukaga ugagicoka ugagithira ana mundu agagithie ikinya riu ringi koguo no gugikura marakura na ni wega magicereke mahinda maya kuigua kirikaniro kiuga he hindi goka hindi yo ya matuku ma thina koguo ni makenerere withi wao na muno muno magerie gwibanga guka kwaria uhoro wa devolution no ria ikoretwo ikirumbuia youth ngwiciria one of the wins na one of the values iria devolution hotire ko achieve na kurehe ni kuingiria andu anini thiini wa mitaratara ya maundu murutire wa wira wa thirikari ni atia MCAs na makabiria hau onange makabatira ginya ikero ingi cia national leadership oho ni twenda maheo makorwo riu makihota kuona maweke mieke ya mawira ku thirikari ni icio na to mawira maya makwandikwo ginya mawira mangi makandarathi contracts icio ni ta contract cia gwaka mabarabara na kuria kungi na ni tukiri na mawatho magirirwo ni gusupport uguo access to government procurement opportunity ria yageirwo kuhakikisha ati 30% kana gacunji ka 30 hari 100 ka mawira maria maheanagwo ni thirikari maraheo the young people na ngwiciria that should have been a very quick win for the young people of this country no ngwiciria tungi audit uhoro ucio na tugerie kurora without transparency ndigwiciria youth ni mahetwo their fair share ya contract cia thirikari kuria counties ini ona aria hihi gukora mekiritwo form ini ici cietagwo CR12 gukora no proxy aingi yao na koguo iyo ingiri kundu kumwe kuria mangihetwo mawira na ona aria mahetwo mawira kuma counties ini ri magakorwo na thina wa kindu kingi gitagwo pending bills ati mundu ni muyuthi ni anyitanire magicaria tubesha makikomba loans makiheo ga contract ga guthondeka kabarabara kana gu supply kindu no nduri ungi no matire marihwo besha ciao na miaka igathie mahinda magathie muno matekurihwo besha ciao koguo undu ucio ukamanina ona matari marahota kwambiriria kwiyaka thirikari cia county government kwanjiriria kwaja hari ya miaka ya mbere muno ingi ni ciokite na indo cietagwo youth fund biashara fund inua vijana inua mama na maundu macio mothe no nyingi ya mitaratara iyo ingithurimwo aiko ni biashara fund icio ta riu ni nguririkana nge yari kuria Kiambu county yarehetwo ni mweshimiwa ni okire ogwo ikigwa na igikorwo ndiraruta wira riu gutire na mbeca icio iria ciagirirwo ni kururumia jeshi ni ku injectwo ku jeshi nigetha mahotithie kuruta mawira ma biashara na kwiyaka ki economy koguo maundu macio mitaratara iyo ni yukite iteanirio muno ni county government na sikaga gukinyaniria agenda ya kuinua jeshi toria envisionetwo ni katiba article 55 ya katiba ya Kenya. Asante sana toko tugithina mbere na kurora nderetio ona yo tumenye uri thirikari cia matura cikaie tugicokereria hari thuguri ya taxi Masika Morio karibu sana uko studio cia Inoro thank you muno we mojoria thiini wa biashara ya taxi yes na wewe na taxi cigana ona ne tukuhutite iguru ria moritu maria magomeire thuguri ya taxi na muno makiria matereba matereba maku ni maigana ndina kindu 5 hau matereba 5 yes haria cia 5 hena mutumia kana muiritu ndina umwe muiritu agutaragiria biashara no ikoretwo kimutelefona njire tariete ya twiraga rimwe ni uthiaga ugakorana na challenges ta ni wa requestro ugathii ukoya customer ringi ni ekwetwo discount ni hap ikabidi riu mariririe makoro makirumbuya ni atia na gatagati ka marihi mari app-ine na muthihi no kinya mambe maingire hapu-ine ngi muno bwana George ne tutariri haha uria rimwe no wonaga ndereba hihi ni anyitwo ni gathina ni arwara na mwene ngari ino riu eno mwene haha yes ni arabatara mbeca ciake
we mukoragwo mukirubani ta matereba maku nigetha matereba makirute wira na okinyiro ni kiria kirigia kurita moigithia ringi ni uroraga ukona ndereba ni aturite akurutirite wira wega ukona no wambe umwe hofu na ndukumuria thiku icio koguo ni kaundu mukoretwo mugithii na mbere na kurubani nako no goke tondu riu no amenya ndungiki mutiwira na ni murwaru yes wokoretwo thiini wa thuguri no kwa hinda ria miaka igana since 2019 riciria kana itanya riu ria kwanjiriria wigithio cio rianjiriirie ate nigetha ukinya haria ukinyite ndakiririe uguo tu ndanjiriirie na kari kamwe ngikira ngiona ni irarehe kindu ngithie o uguo riu yes covid yagutwarire ate inde ya covid ndikuga tiko tutiari kuruta thaici at least ya covid magoti matiari iguru spares tiari goro maguta matiari na goro ndio ni kwari kwega muno no thaici challenges ni nyingi muno iriku ihinda riri maurito ni mariku maguta na gukakorwo burudi nduri na mbia ringi ukaigwa muthino arambagin na spare igathi iguru na app nayo no iratinie percent yake na no amenya ndereba bado ari ona muci wake na mafataro make riu ikabidi mutwarani o wega igi muno bwana Jojo ni hari kaundu gaka njiguaga nyonaga matereba magika mundu akaingira thiini wa apps 3 4 5 nigetha agerie ku maximize faida yake woro cino gukiruta wira na ni hakoragwo na ngucanio yothe gatagati ka mwonjorio kana ndereba uyu na ene app ici na gane kiuria kiu kaundu kone kawekega muno tondu hani ndi kahuthirite muno tondu sometime na ukipaga challenge ni atiriri tondu ingihigura apps ya kota 3 kana 4 ni ndiramenya app ino ni rihaga gukira eno so riu ndicitagete atia na tondu riu ningi kwiri mukora gutiri wira riu ukoragwo ciakitie ciothe iria igwita na mbere ri no wiki atia no ni ukoraga ringi ta riu for example ni data ni app iria tararihia wega kidogo ngigira customer cio ri ino ingi irihaga wega ite ucio ngi ni gwikua bida ihenya ugathie kuri uriku kuri uyu so riu si oni si ciothe ri niko advantage kwi ndereba rimwe ona kono tukiria karagia customer rimwe na rimwe aria makwa magitweteria tukaga kumagira ri ona mata tukiri wonjeri-ini ri ni urarora kiri uri inutie muci so rucio ni uguo ri ndicitutaithagia rimwe tondu ukoraga ici cirarihia wega kaingĩ itire customer muno tondu customer ingi matengera he cirarihia raithi so ukoragwo citagete ciatia so ru kigira ire ya raithi ino itane uria ahura thimu ndumweagira na tigo kanja gukanja ndungikanja tondu ingi wakanja rate ni ciguthie thi na ningi cia ngikanja riu angikanja ri na ringi akorda na ukuga kwi aria makanja makana reason iria ko affect ndereba no agikanja mitigio uguo ri atikoragwo na ki atikoragwo na horo masi ohoro wigie app nyingi umanaga hari we mwene ngari kana ni ndereba utuaga itua riu ni ndereba utuaga itua ya app iria kwenda we fata ni ukinyiro ni mbeca iria muiguaneire riria muikara thi na matereba maya makuri ni hakoragwo na kandarathi iratariria ni uri ndehagira mbeca cigana na urithia kundu kuna kandarathi o mumicoraga na njira itari ate tuikaraga thi ukoragwo na form ukaboka yuria mbeca ciakwa we Nairobi tuge Nairobi na irio fatarite no ungikikomborwo thie kunene no kiwango kirio kuongerera tondu ngari no irani na service kanina maguru ndo nyingi ngari ciaku ciothe ithano cie thiini wa county ya Nairobi yes ku cie Nairobi ku na CBD kana cie matũra-inĩ mangĩ marĩa marigicĩirie CBD ni mathiaga anywhere no the meguku asante sana uko tutararia na njira ndikiru makiria kwa ihinda riri tukwamba tuikirie nigetha tukumenyithie mamwe ma mohoro maria turathi na mbere na gukuhaririria maria tugukurehera ona cihanda thaa 7 cia mĩaraho tucokererie
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe nĩ title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Ni madirete ke nyumba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo broti-inĩ itũ. Orithia twacagũrire Sayoric International Limited, twacagũrire hakiri the. Nĩma. Na ũmenye investors matumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ. Twaneanire title deed na Sayoric marakuua mũrigo wothe. Ũguo nĩguo meka. Magwakagira 100%. Na makĩrĩkia ũguo rĩ, omakoya rent ya 70% na ithi 30%. Jomo, ĩno ti ta project. Maica kwagĩra. Sayoric International Limited makoragwo Korea Blue Shield Towers, 5th floor, Upper Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794005000. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Kigomano kia mwaka uyu gia thirikari cia matura kwambiririo muthi kaunti-ini ya Homa Bay. Thirikari kuga nĩ ĩrageria gũcenjia mĩcoro ya barabara itiganĩte arĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia mĩtino bũrũri-inĩ. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kuma Nyahururu kũria thirikari na nyiti itemi angĩ gũthugunda njĩra njega cia kũnyihia mĩtino ĩno. Na gĩkundi kĩa arĩmi kuma Mũtaita Gilgil kũgunĩka na mbũri cia gũkama hatarĩ marĩhi kuma kũrĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Itocokereria thĩinĩ wa uge waku tũthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria thũgũrĩ ya taxi masi tũcokererie na mbere ya tũthiĩte matũra-inĩ matiganĩte nĩgetha tũthikĩrĩrie uge wa onjoria kũrĩa matũra-inĩ. Nĩ watũmenyithia haha ũrĩ matereba atano koguo wĩna ngari ithano. Kũrĩ ndereba ũrĩ wabuta kana kũrĩ ndereba mũrĩ mohĩtania nake wĩra-inĩ? Nĩ ũkoraga ndereba rĩmwe nĩ ũmũnengerire ngari akanina wiki atarĩ arekĩra, wiki ya kerĩ agĩkwĩraga no kũru, ũkona nĩ ciakinya ndĩ ndathiaga wikĩrĩ no rĩu nyendaga ndĩirĩ. Nĩkĩĩ gĩatũmire hihi ume harĩa ha weekly ũke haha daily? Nĩ ndereba ũkona nĩ anina kinya wiki ithatũ atarĩ aragwĩkĩrĩra mbia, rĩu wiki kabidi woe ngari yaku mũtige tu. Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ araheana haha kĩa gũtũmĩra mbeca ciaku? Rĩngĩ agakwĩra maguta mena goro, ngari ciakwa nĩ cia 13cc nĩ iranyua mũno,
uguo na hap ni ramarenga maundu ta mau ni ukoragwo na tracking ura track ngari icio ciothe ciothe ni ndiri tracking agikwira ngari ino ndi nathie kana maguta mena goro ri warora thimu-ini yaku ni urona ngari ino ni iguthiaga ni ndoraga kinya kilometers iri ithiete no riu no ithie tuge ta riu a request kuma hakinya Nairobi ukore ari o 300 app yo ciao na akekire maguta ringi ona wita mundu ni urabatara tu ku understand na mugatwana nake wega ni ugutwirite he muiritu tanyete gukorwo ukiandika ni moritu mariku mukorwo mukianirie naye kana mukigena giikoro nake tondu ndungikirigithania muiritu na mundu rume thiini wa wira uyu nima no kinya tuikare nake thi tondu nona muiritu riu no kunjira kana araruta utuku kana ni muthenya kana ekuruta uguo ekwenda muthenya na utuku no muiritu no amia ndungikimutindika ta thuri tondu athuri ni mendaga kiongo mundu maumie kiongo anini no niro kuringana uri rona thutha ku kumuthurimo ni ona ni mukorwo mukihotana nake asante thank you muno bwana Jojo he taxi ciokete cia thiko ici cia na tongari tu kwena nginya nduthi cia thitima icio ikoretwo ikiruta wira na njira etariete kenjiga wa mbere ni ana dem ni rutite wira nayo na ogwo ndikena experience nayo kidogo no ruria ngwenda kuga ni kariso toro still iranyitwo ni investors a Kenya kenjuge ogwo investors ya remena cio ni jitekeria hanini tungurenge hanini getho twamba tuthie kuria matura-ini tunyitane na Wacuka wa Kiarie ari kuria kaunti-ini ya Kajiado tumenyithie uge wa muingi na onjoria gicigo-ini kiu iguru rigie thogorine ya taxi Wacuka Gatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndiru ngai guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thini wa ndereti tu ya muthenya wa umuthi yegemainie na wonjoria sector-ini ya taxi gukorwo nginyitanira na amwe aria makoretwo mari sector-ini ino na ni megututariria maingi megemainie na wonjoria kuo ugutwanjirira na ritwa kucokio turi hihi wonjoria wa taxi ri ukoretwo hana atia amaretwo ajetagwo Nuthu Mwangi ni ngoretwo sector-ini ino ya taxi ukoitora rero Gatarongai mu mwaka wa 2012 na tuthiete oguo kuma hindi yo taxi ni giukite igacenjia ukagea na Uber ukagea na nduthi nyingi koguo ukoretwo na challenges nyingi hihi tukiaririria uhoro wigi challenges ni imwe ya mihinga iri ikoretwo ikimugumira abere no tugire na economy andu athii aria tukuaga ni makoretwo mahinyirikite mihuko-ini koguo besha maga na ithui no tumathukumagira tondu aikorwo tuko gutire na activity nyingi gutire na uthii muingi acoka andu kindu ta nduthi ikiguithia bei na Uber nacio ikiguithia bei no na riu ngari aria wira uria watigarire guku tumawira tunini na andu makaingiha turingithanirie hihi average ya githiko miaka ya na hau kabere na thiko ici besha uraigiria cigana te ugicompare na hindi yo gatene ndia kabere ndina gutarokite Uber ri turahota guthukuma no hothoka guthukuma 3,000 5,000 ukona ni raino kana kamushara kega ugo koguo thiaga ni gutinda ha guthukuma na ciringi 200 kwa ino kete na ciringi 200 ti besha ile ungeka ore ukwenda na cio koguo maundu marathio matuhinyirikite kuringana uria turathie na mbere ni ngatho ni kwaranire na ithuĩ muthenya wa umuthi mwirori wakwa ukunjitikiria ngoro nginyitanira no ngina ni gututariria hihi ri ni mathina mariku mukoretwo muri na sector-ini ino sector na itu ya taxi basi na bara muno besa thithi mithukumire ithi irabita weekend waikara Friday Saturday na Sunday kwainuka Monday nigetha ukorwo ki make target iri urenda umuthenya ngari no gukorwo kiga 1500 yakwa musara wa 500 na mwene ngari hiyo aria marikitwo ni ciringi 1,000 o muthenya na mbia icio itironeka kwe weekend weekdays ndungiona mbia icio tondu Uber ni hurite wira muno ukiga kinye kindu around ta 5 haha no akorwo igite almost 1,500 to 2,000 no thiko ici ona no ikinye ginya hwaini utakuwite thiko imwe kana igiri kana ithatu utari urakuga kindu haha yes hari undu hihi ungikika nigetha hihi mukorwo mukiregulate na wira wanyu cokererie toria wari na hau guo kabere tuge kwa muhiano wira witu guga tuge challenges iria nene cioho ni wira muno ukorwo ucokete tondu wira withi athii nio mathiete muno mwena wa nduthi na mwena wa Uber
acio nio hau no ratuika challenges cia taxi ije the muno no tuge utire muthenya ukiana uri ungi tondu muthenya no ukire muthenya wa muthi ukorwo na wathukuma makiria ukira rucio wage no ugakora ukigania hingo ciothe tatu wina mwihoko wira no ugucoka nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ niĩ na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera ũcio nĩguo uge wa arĩa marĩ sector-inĩ ĩno ya ũtwarithia wa taxi ngũcokia moro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya Rũgongo ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Ngatho cia mwanya thengi muno Wacuka wa Kĩarie nĩ uge wa onjoria icio kuma kaunti ya Kajiado. Tũgũtwara rĩu ningĩ kũrĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu tũthikĩrĩrie mawoni ma mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wangari wa Njũgũna. Niĩ nĩ ndakuo nĩ ngari cia taxi na gĩtũmi kĩnene kĩmwe ngiuga ndatũmire nguo nĩ ngari ya taxi tondũ harĩa ndathiaga ndonire ndaikara matatũ-inĩ nĩ ngũikara mũno. Nĩ rĩ efficacy ya time wa mbere hau tũgacokia ngatho gĩtũmi nĩ makoragwo magĩthiĩ na ihenya no he handũ hangĩ njokaga ngarora tondũ wa rĩrĩ noya ngari ĩyo wauga wathiĩ nayo ya taxi watiga matatũ destination ĩrĩa kũrĩhagia ciringi 100 ukona taxi ya kũrĩhia 1000 na rĩngĩ mũkũrĩkanĩrio kũrĩhio 500 hau magagũkĩrĩra mũno. Ningĩ kaũndũ ga kerĩ karĩa nyonete nĩ makoretwo magĩteka advantage ya ciana mũno Gen Zs rĩrĩa mamakua either megũthiaga mabata mao ukona nĩ mahaiki mbeca iria mekũmarĩhagia na ndũrĩ ũndũ ũngĩ kana mũhaka ũmarĩhe ũngĩaga gwĩka ũguo wahota gũcemania na mbara. Wa kerĩ nĩ matekaga advantage ya andũ arĩa marakua mũno wee hours kana mathaa ma ũtukũ ukona akorwo nĩ mũndũrũme nauma handũ rĩngĩ gwĩkenia ikeno-inĩ ciake ugakora nĩ mongerera bei ukona maũndũ mau matiratwarana wega. Mau nĩ moingiuga maũndũ marĩa makorwo mategũtũkenia mũno no wega wao nĩ atĩ akorwo nĩ handũ kwendaga gũthiĩ na nĩ na ihenya ũthiĩ ũgakinya tene. Na niĩ ngetwo Naomi niĩ njuge bata wa taxi cio nĩ ikoragwo ci njega no rĩngĩ nĩ ũrenda gũthiĩ handũ hau nĩ hanene na rĩngĩ ona nduma na mbeca icio nyingĩ ukona mbeca iria ũngĩahũthĩra gũthiĩ na matatũ ũgĩthiĩ na taxi mbeca icio nĩ ciakorwo ci nyingĩ mũno no ukauga tu nĩ ũgũthiĩ no ukona magagũtĩkĩra advantage kuona atĩ mbeca iria ũrarĩha ta 1000 nicio ũngĩrĩhire matatũ 100 no harĩa ha taxi warĩhio 1000. Kwoguo bata wacio rĩ nĩ ngiuga nĩ njega na nĩ njũru he mũndũ ũtarĩ no mangĩgeria magũithie bei rĩ no hakorwo hega na kwĩ ingĩ nacio citonekaga no nginya ũkorwo wĩ online na rĩngĩ ndũrĩ na thimũ ĩyo ya gũkorwo kĩingĩra online. Rĩngĩ hena taxi ciĩho ciĩ stage ũgathiĩ ũkarora rĩngĩ ũgakora mũkagiana kwoguo ũkona rĩu ũkarigwo no gwĩka atĩa. Kwoguo no magũithie mwena ũmwe nĩgetha andũ othe makaigana na makahota kũbangana. Thengi mũno macio nĩ mawoni ma akuo kana athii kuma kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu tũkĩharĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Moses Ngigi. Bwana Jojo nĩ tũkorwo tũkĩhutia mamwe ma moritũ macio magwetwo hau no gũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ taxi ici cia kũhũthĩra thitima irĩ ngari na irĩ nduthi. Akenjuge mwana wa nduthi ndigũthiĩ mũno tondũ ndiũĩ akenjarĩrĩria ũhoro wa ngari tondũ nĩcio ndĩ na experience nacio na niĩ mwenye nĩ hũthĩrĩte ngari ya thitima na ndahũthĩra kwa ihinda inini ngĩcokia ũndũ ũrĩa ndonire. Njuga nĩ njega kũrĩ ĩno ĩngĩ tondũ ndĩrakĩhũthĩra maguta. Okay, makiuga nĩ njega kũrĩ ĩno ĩngĩ tondũ ndĩrahũthĩra maguta no kwaria reke njuge ngari icio nĩ irahinyĩria ndereba aitũ mũno na thaici na ndereba aingĩ nĩ matete nginya mĩciĩ nĩ ũndũ wa ngari icio cia thitima tondũ ngari ĩno kĩnayo kwa mũhiano ngari ũretia ciringi 4,000 o mũthenya. Ĩno ĩngĩ icinge ĩno ĩngĩ yetagia 5,500. Rĩu hao gĩtio 4,000 rĩ tũretio 4,000 ũkĩrwo atĩ ndũrekĩra magu na tondũ nĩ ũndũ mũgeni harĩ ithuĩ rĩ na ota mũtugo witũ ithuĩ twendete indo ngeni rĩ so no nginya tũciteng'ere. Ngari ĩrĩa mũno nĩ ĩgagĩra deposit ya 50,000 na ngiri cia 50 nĩ irĩ watho ũkoragwo ũcainĩte warranty ya mwaka mũgima atĩ no nginya ũnine mwaka ũcio nĩgetha ũcokerie ngiri ciaku 50 na ũgĩcokeria mũrarĩkania ngirimiti ĩno nĩ we ndereba na mwene ngari. Na nĩguo ũcokerie ngiri cia 50 no nginya ũcokie ngari kũringana ũrĩa wamĩoire. We ntea rĩu hau matikorwo matutarĩirie
na no nĩ hĩndĩ cirokire ũguo tũtirĩ na experience nacio mũno so nĩ twaciteng'ereire mũno na wakora rĩu ndereba no nginya akomenja nĩguo ona ngiri iria 4 njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ ndũkahenia atĩrĩrĩ atĩ tondũ ngari ĩno ndĩrahũthĩra magutari nĩ ĩrabĩva mũndũ hatirĩ bĩva ĩroka na njĩra ĩno ngari ĩyo nĩguo ĩingĩre mwaki ĩraingĩra na mathaa 8 nginya mathaa 9 nĩ kuga atĩ okorwo he handũ ũgũthiaga ndũngĩthiĩ tondũ hena mathaa 9 kana 8 ũrathiĩ gũchanji na ngari ĩrathiĩ kilomita 200 peke yake that means wathiĩ kilomita 200 no nginya ũkorwo thũkũmĩte ngiri iria 4 ũngĩhĩtithania ũkorwo thũkũmĩte ngiri iria 4 nĩ kuga rĩu we no nginya ũrĩcoka mũhuko na kambuni ĩno ici matharaũ marĩa menacio cirahoria ngari ĩyo ĩ bara cicetetwo ta thimũ cia M-Kopa pole nĩ kũhũthĩra kĩu ũguo nĩguo kũrĩ atĩ ĩngĩkinya thaa fulani na ndũrĩhĩte ĩhoragĩra o hau rĩ rĩu nginya ũrĩmĩrĩha nĩguo ĩke atĩa nĩguo ĩcoke nomũ rĩu kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩreyũragia nĩ rĩrĩ nĩ ndona wĩra rĩngĩ wa kuma haha gũthiĩ ta Nyĩrĩ ingiuma haha thiĩ Nyĩrĩ nĩ kilomita tũcia kĩndũ 150 hau na ngari ĩno ĩrathiĩ kilomita 200 ũguo ngari ĩyo ndĩgũcokia nĩguo tondũ nĩ ũkĩmĩkĩra moto-inĩ wa nginya kũrĩa mathaa mangĩ kenda rĩ nĩ ũndũ ũtangĩhoteka na ũguo nĩ kuga atĩ kũngĩkorwo kwĩna ũndũ wothe wa famĩlĩ ũranyitanĩrwo nĩ mũndũ ngari ĩno amĩtiga ĩkĩ ĩparking amĩtiga ĩparking rĩ no nginya ũrĩmĩrĩha ciringi 4,000 tondũ mũcaina nake ndarenda kũmenya haya akohete thikũ 3 thikũ icio 3 wakorwo ndũrĩhĩte ciringi 12 ngari ĩkagĩrwo yagĩrwo ningĩ ũkaheo thikũ ingĩ 6 so rĩu ũkambindi ũrĩhe thikũ 9 ũgĩka mathabu maku ma naihenya 9 times 4 it's about 32 rĩ ũngĩruta kũ ta ndereba ndũngĩciona na ngiri ciaku 50 rĩ ithe ndũkĩigĩrĩire rĩu kĩrĩa mekaga rĩ moyaga ngari na ngiri ciaku 50 cigeka atĩa cikorĩra thank you mũno tukĩrĩkĩrĩria mathaa matanathira bana Hostel tondũ thirikari nĩ ĩkoragwo ĩrĩ enabler ya andũ makorwo makĩhũra biacara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩkĩ ngĩka wa mbere nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhũra sector ciothe njeki wa mbere wa kerĩ tũnyitithanie kĩũria kĩu na kĩroto gitũ gĩa gũkorwo na 24 hour economy kĩũria irĩkũ kana gĩathirĩkũ tondũ no gĩkorwo gĩgĩteithia mũno sector ĩno ya taxi nĩgetha makorwo magĩthũkũma ũtukũ na mũthenya ngwĩciria nĩ hĩndĩ njega mũno ya kwarĩrĩria ũhoro ũcio rĩu kwanja rĩu kũrĩ na kĩgomano kĩu kĩa devolution tondũ maũndũ maya ma ũkui na ũkinyanĩria wa maũndũ maingĩ marĩ kũrĩa matũũra-inĩ na nĩ wega thĩinĩ wa mũcemanio ũcio thĩinĩ wa maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩria nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo best practices iria ciagĩrĩirwo kwarĩrĩrio nĩgetha makarora atĩrĩrĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka he counties very successful ũrĩa cihotete kũnyitĩrĩra thũgũrĩ thĩinĩ wa matũũra mao makarehe ũhoro wĩgiĩ industry na kũhĩtũkĩra njĩra icio magakorwo makĩ-raise kĩgĩna kĩnene kĩrĩa gĩtagwo own source revenue ngwĩciria nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria maũndũ macio kwarĩrĩria ũhoro okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ wa gweta 24 hour economy nĩ ĩrĩ enablers ciayo na ũhoro ũmwe wa gũkĩenable 24 hours economy nĩ ũhoro ta wĩgiĩ gwĩkĩra matawa motukũ street lights na maũndũ ta macio mothe koguo ngwĩciria mĩtaratara ĩyo nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkwo proper stock taking ũrĩa thirikari itiganĩte cirathiĩ irakorwo igĩsupport biacara na ohoro manyitithanie ũhoro ũcio na nginya agenda ya andũ ethĩ tondũ mawĩra maya maingĩ ũgũkĩigua no andũ ethĩ mararuta mawĩra macio koguo mangĩthondeka framework njega rĩ ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria wĩgiĩ kũ-reduce unemployment kwĩ andũ ethĩ rĩ ũkuonekera hau mangĩthiĩ magerie kũgathĩka maũndũ mega mũno ta rĩu nĩ tũiguire ũhoro wĩgiĩ taxis andũ mathiĩ mataũni-inĩ makagiĩka mũno tondũ nĩ ũrarigwo nĩ ha drop off point ya passenger nĩ handa njetereire gwĩtwo another request nĩ haingĩ paki njeterere another request koguo rĩ maũndũ macio mothe thirikari cia counties nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhe andũ aya platform ya kũmathikĩrĩria platform ya kwaranĩria nao nĩgetha marore atĩrĩrĩ what is fair tũngĩrĩhia mũndũ ũyũ
ta parking ya mundu uria watinda ku the whole day no kurugama hanini oe customer atware haria hangi aratwara ri is it fair, are we enabling that business to survive kana biashara iyo turoraga koguo maundu macio mothe hope ni meguthie na mbere makimurikagwo na tuthi na mbere na kwaraniria na ni njui no turakinyukia ikinya na mbere. Asante sana, thank you muno Hoswell. Mase kama urindira uko hemweke wa muthia na second that tutaririe kwa moni maku ni kigitumaga atumia mahane ta maratigwo na thutha ukiringithania na arume hari uigithia kana investment? Atumia ni matigagwo na thutha tondu mutumia we mwene ndareitikira no ahote ugoro ucio kana no eke uria mundu ngiangika no wendaga we mwene wiwe riu tani uguo ndimase ndihe hinya na njige Ngai mbere maundu mothe ni uhotanaga namo. Kuheri twathomaga turi cukuru ati mwanamke ni adui ya mwanamke, atumia ni makoragwo makihura na njekini na meyukiririe ni kuri atumia ega muno ni ukoraga ringi wina your friend ni mwega ukamwira ni ukoreka kitu na agakuhe ni kuri ega na ni kuri oru. Thank you muno, asante sana, thank you muno twagucokeria ngatho cia mwanya na ni undu wa kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uga waku. Nona kadego tuiku wa bushini athagatagite guko studio ni githakora gitumagiria mohoro maria tuli namo ma inoro miaraho tukinyi hau gacokeria ngatho cia mwanya tucemanie kiumia twerekeire muthenya ta wa umuthi ona gutuika muthenya wa rucio kana na gatano ni wakorwo na tabarĩra ya uga waku. Aganiria tuma nao ni Daniel George niwe uikarite gatagati ni mojoria thĩinĩ wa biacara ya taxi mudogo to Masika Morio na nginya mutaramu wa utonga wa bururi na utongoria ukeneta Hoswell Kenothia na nije tago muriki wa mucoki yana meraho mega.